Jeshi ya nduthi no msiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gukigĩa ngũĩ magĩikio korokoro ũtukũ ũcio makĩhoya makĩinagĩra Ngai mĩnyororo ĩkĩregera nayo mĩrango ĩkĩhingũka. Asante sana, hetagwa Grace Moi, rorwetagwa ndi muhotani.
Ũguo nĩguo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka kĩambĩrĩria mathani matatu ma kũmatha, mathani matatu ma gũthũkũma, mathani matatu ma gũtukũra wĩra nĩ kuma thaa ici nginya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho. Karibu sana. It's a brand new week and made mũthikĩrĩria. Oh yes. Mweri no ũrathi ũyũ. Todo mũthĩ nĩ tarĩki 19 mweri wa Januari mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2026 thaa 4 ikĩhanda wega na ndeka 25 harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki. Karibu sana. Rĩu mũthikĩrĩria tũkĩhoka atĩ nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha tũgaitinagwo nĩ ithe wa ici na ĩkorwo wacimatha ũcio na wacionerwo moko nake Ngai agũteithie gũciramata. Uga amen. Karibu sana tu live on Facebook page yetu itakuwa Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, TikTok itakuwa Inoro FM X, Inoro KE, YouTube Inoro FM, WhatsApp channel yetu itakuwa Inoro FM 22989. Kuna mwana wa SMS rekatumenye we. How is your Monday morning? Karibu sana. Rĩu Kenya na Korea na Kenya, timu ya diaspora, timu ya Gulf. Karibu sana na ikorwo wĩra-inĩ waku. Wendagia thoko ũthiaga na matatu, either wĩ konda kana wĩ ndereba ona kana wĩ kamagera, ũthiaga na nduthi, ũthiaga na tuk-tuk. Wĩ handũ gabiaca-inĩ gaku ũkĩendia mĩarĩro, ũkĩendia nguo, ũkĩendia irio, ũkĩendia nyanya, ũkĩendia gĩtũngũrũ, ũkĩendia matunda na wĩ thĩinĩ wa Inoro. Good morning. Tucoke tukuhoere favor ya Ngai mũthikĩrĩria tindanie nawe kũrokire. Reke ndũkainũke moko matheri, reke gũkũnunge gĩtũngũrũ. Favor ya Ngai tindanie na ithuĩ mũthĩ tũkĩmatha mũthikĩrĩria. Karibu sana. Oh yes. Tukaga thank you nĩ kwenda Inoro na kũrĩcagũra na kũrĩtua ceceni yaku kona no mbere ndaya twambatie woiro. Rĩu nĩ gũthuna shati tũthũkũma ikĩhanda mũgwanja tũkorwo twĩna mbeca hapo namna gani. Karibu sana. Ruto kuina nawe mũthikĩrĩria atĩ ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre baba ũka njohoraga mũtugo waku nĩ gwĩka atĩa. Good morning. Wakarede wa Davi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Paulo na Sila matungataga Filipi mũthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ magĩikio korokoro ũtukũ ũcio makĩhoya makinagĩra Ngai mĩnyororo ĩkĩregera nayo mĩrango ĩkĩhingũka. Ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre wenda baba ngũgacagĩre kundĩtoe. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karede wa Davi na Simon Kamonde. Paulo na Sila matungataga Filipi mũthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ magĩikio korokoro ũtukũ ũcio makĩhoya makinagĩra Ngai mĩnyororo ĩkĩregera nayo mĩrango ĩkĩhingũka.
nikunanga ninyororo na kuigurira mirango iria yothe igitwanga igatikania ndimo. Basa Chris Moya, asante sana. Rĩu tuhana uguo muthikĩrĩria twetiare kumatha, rĩu tuhana uguo muthikĩrĩria nginya kũrĩa gwachangamkia Chrisi no tũrika wega tondũ gĩthaa-inĩ gĩathirĩrĩka kwĩna mbeca ciaku tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathirĩrĩka reke tũgwetere mbeca ciringi ĩngĩ ciringi 10,000 ici muthikĩrĩria nĩ cia ahotani erĩ nĩ ũgũcienda. Oya thimũ yaku hũra *236 *236 *2 cokia ciũria hũthũ mũno ciĩgĩmainie no memerekia na tabarĩra cia Inooro FM tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ reke tũkũhũrĩre thimũ tũkũre mũhotani handũ kwamĩte handũ raigua no wende ũgĩkorwo kwamũrwo ũrike kũigua changamkia Chrisi *236 *2 wone mbeca na maitho kuma kwa Inooro. Njĩtagwo Wakarĩndĩ afiti kabisa. Wakarĩndĩ nake nĩ wa ndeithi nĩ baba mũthikĩria niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũreithi mwega Yesu Kristo. Ndoka tũthũkũme. Good morning. Wakeawa. Wakia maitu. Mũndũ ugaga ũguo? Ewe sawa. You're very perfect. Ona ni no ngwĩre wakiawa. Aca awa nĩ mũthuri. No njĩre wakia maitu. Ngũcokerie wakiawa. Okay. So mũtumia arika rĩa cũcũ rĩ. Ndeta Wakarĩndĩ ingĩenda kũmũgeithia rĩ ngũmũria wakia cũcũ nake akwĩre atĩa wakia cũcũ tondũ gacũcũ gake wanyita mũthuri wa rika rĩa cũcũ rĩ onake akũngeithia wakia cũcũ nawe ũmwĩre ũguo kaĩ mũthuri ũcio arĩ cũcũ tondũ rĩrĩ abatie gũkwĩra wakia guka angĩkorwo cũcũ arakwĩra wakia cũcũ rĩ nĩ gacũcũ gake awa nĩ baba so mũthuri wa rika rĩa baba rĩ nĩ mengũgeithĩka kana ngeithie wakiawa nake akũngeithia wakia maitũ tondũ ndĩ nyina nĩndĩranyita mũtumia wa rika rĩa maitũ rĩ mami witũ rĩ no ndĩmwĩre wakia iyũ nake angeithĩka wakia maitũ nĩndĩranyita makungu mũthuri na mũthuri rĩ makũgeithania wakiawa okay nĩguo na hena ho makinyaga makageithania wanyua nĩkĩ kamaranyua kĩ njigua gabathĩ acemania na imwana ciake rĩ meranaga wanyua okay nĩndĩranyita makungu ndĩ serious makungu so tatha ici no twĩre atumia othe maratũthikĩrĩria mwakia iyũ magũcokia mwakia maitũ nĩkĩ gĩgũitwo nĩ nyama to kũrĩa mata rĩu atumia othe maratũthikĩrĩria no matũgeithie wakia iyũ no tũmageithie mwakia iyũ tondũ nĩ aingĩ mwakia iyũ na rĩu mageithĩke matwĩre aitha nĩ akorwo nĩ marageithĩka manjĩre wakia maitũ akorwo nĩwe makwĩre wakiawa wagĩtwo maitũ ona korwo kidogo. Karibu sana mũthikĩrĩria katomathe wanyita nĩndanyita icio nĩ cia kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ wathomithie cia kwanyu gwitũ tũranagia o rika o rĩothe kũhana atĩa mũthikĩrĩria nyina Njoki Nyandarũa gũtirĩ maũndũ mau wa Njoki wa Mũgo rĩu nĩ kahĩ wa Mũgo ĩ mwega gwitũ gũtirĩ maneno atĩ wakiawa wandũ atĩ gũtirĩ wacemania na mũthuri mũkũrũ wa kĩndũ mĩaka 90 na etagwo ithe wa John ũkũmwĩra atĩa ithe wa John ona no mũria ũhoro waku kũrathiĩ atĩa wa John kũrathiĩ atĩa arabu nake agakwĩra ona no mũria arabu njĩra no mwĩre one uga gwitũ gũtirĩ maũndũ mau makiawa na kĩkĩ gwitũ twĩtanaga ũrĩa tũrĩtana batana nĩguo twakorire ithuĩ tũtirĩ kĩrĩa ũngĩikana karwĩmbo rĩ tondũ na Kenya rikarikaire makĩria rĩ no agũthomithie maũndũ macio mothe rĩu no ndĩmamenye no ndingĩmatwara njabi-inĩ gũtirĩ mũndũ wa kũnirespondera ona acio akũrũ matiũĩ njabi-inĩ so ũkĩgeithia mami wanyu mũgeithagia atĩa wĩ mami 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 we mwega ũrĩa kuo mami arabu arabu rĩu
Rĩu nĩ thimũ-inĩ. Hello? Ũhoro mami. Alafu rĩu kũhana atĩa? Rĩu nĩ icio nĩcio ndeto. Rĩu niĩ ingĩhũrĩra bathĩ thata icirĩ. Tuge nĩ ndoya thimũ ya gamba tu. Oya mwena wake. Ngũmwĩra wake awa. Nake akwĩra wake a maitũ. Nake angeithie wake a maitũ. Rĩu kuma hau rĩ tũthiĩ na mbere na ng'ano icio ingĩ. No ntwamba twatĩana. Nĩ mwatĩana. Tũnjĩre bathĩ. Dadi. Dadi ona atirĩ gwitũ. Baba. Ati koragwo. Ũhoro waku baba. Dadi nĩ kwĩhũthia we mwene. Tondũ nĩ wana. Nĩ wana. Onake ndangĩenda kũigua kiugo ta kĩu. Dadi, mũndũ mũgima wĩna nderu thiĩ ngete baba dadi. Nĩ ngũmũtarĩria nĩkĩ ndĩrenda. No akorirwo nĩ igai na nĩ rĩrĩa gũtarĩ. Gwitũ. Gĩa kũgaya. Akarĩndĩ gwitũ gũtirĩ kĩndũ ngĩũka. Ithuĩ gwitũ ona gũtingĩgĩa mbara cia kĩmũciĩ. Mũkĩrũĩra kĩ? Gwitũ gũtingĩgĩa. Nĩkĩ kĩho gĩa gũtakĩrĩ ona kĩ? Wakarĩndĩ gwitũ gũtirĩ. Na nĩguo serious. Gwitũ gũtirĩ kĩndũ ngĩrũĩra. Ti content. Ti content by the way. Gũtirĩ ithuĩ tũtiakorire kĩndũ. Ona gaburoti gũtirĩ, ona mũgũnda gũtirĩ, no na wheelbarrow gũtirĩ, no anga ndĩrehe. Gwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩu atĩ njigua atĩ family atĩ ĩratemanire nĩ ũndũ wa mũgũnda, atĩ njigua atĩ hena angĩ mangĩingatwo gũkũ nĩ megũthiĩ rũgũrũ magake kwao. Ithuĩ gwitũ mũgũnda ũrĩa tweragĩrwo wĩ Tanzania. Nĩguo baba atwĩraga na tũti. Aurũkire atuonetie bacon. Tanzania twĩraga mĩtĩ itũ nĩ nenehire rĩu kũu twathiĩ no gwatũra mbaũ twake twarĩkia cukuru twebangĩte gũthiĩ ũrĩa ũkona ngayũkano cia gĩbamĩrĩ rĩ atĩ anga mũgũnda waku ithuĩ mbara itũ ya mũciĩ witũ yũkagĩra rĩrĩ nĩ ũraumire kanitha wa Seventh Day wathiĩ kũhoya mĩhianano ĩyo rĩu nĩyo mbara ĩrĩa ĩngĩtũma rĩu nginya mami agwĩthambe we nĩ ũrambirie nĩ ũratiganire na Mesia nĩ ũratiganire gũtungatĩra Mesia yacua rĩu ũrathiĩ na kũu ndũrĩrĩ-inĩ ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa ĩngĩtũma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩrũĩra gwitũ gũtikoragwo indo nĩ ndaigua mũndũ ũyũ wahotana aheo ũcio anjokia thutha mũno ndaigua kũrĩra haha ndaririkana menya no by the way kai gwitũ wakarĩte tũtiete gũtiarĩ indo tene baba nĩ arĩ na indo nĩ arĩ na indo biũ tondũ nginya nĩ arĩ na hardware baba rĩu rĩ ndĩmũnakĩreke ngwĩre ndũkanenda indo cia werere no na indo ici cia ngungo ciũkaga ũguo ũkaigua atĩ baba akarirwo nĩ mũthuri mũrata wake akĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna handũ hena mũhĩndĩ ũracoka kwao na ararĩ nĩkuo baba magĩraga stoko kwa mũhĩndĩ ũrĩkũ ũcio ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde naigua nĩkuo baba agĩraga stoko kwa mũhĩndĩ ũrĩa na rĩu rĩ mũthuri ũcio mũrata onete baba nĩ acokanĩrĩria nĩ twarĩ na ngari gĩkari kĩho no gĩtiamire gĩtikinyĩte mũciĩ no nĩkĩo gĩakua cuma na indo cia cioro ici cia ciendagio hardware thimiti gũtwarĩra customer nĩ twarĩ na ngari nĩ twarĩ sawa na twarĩ na gaburoti na baba nĩ akĩte o kanyũmba kega nĩ ebangĩte hardware-inĩ yake rĩ agĩũka mũthuri mũrata wake mũno nĩ onete baba nĩ acokanĩrĩirie wega nena mbia nĩ ebangĩte family nĩ igĩte wega akĩmwĩra atĩrĩrĩ he mũhĩndĩ ũrĩa mũgĩra indo gwake rĩ nĩ aracoka kwao na arenda kwendia indo icio ciake na nuthu ũrĩa ũgũraga cuma endie na nuthu ũke ori stock nona baba akĩmenya rĩu haha nĩ gwĩcokanĩrĩria agĩcokanĩrĩria endie cuma akaiga mbia endie cuma akaiga mbia endie thimiti akaiga mbia agĩthiĩ kambuni wa mũhĩndĩ nĩ acokanĩrĩirie no rĩu aratwarwo nĩ ũyũ mũrata hena broker ona aramwĩra nĩ thiri tũthiĩ ndũkere mũndũ we ũrenderio na nuthu na magĩcamania hau baba akĩrĩhĩra ngĩti-inĩ akĩheo tiru na akĩruta mũhĩndĩ na namba akĩruta mũhĩndĩ akĩrĩha ngiri magana akĩrĩha ngiri magana mana hĩndĩ ĩyo nduka hardware ndĩrĩ kĩndũ endetie ciothe nĩgetha oke stock na nuthu akĩrĩha ũcio akĩrwo atĩ rori nĩyo ĩrabokerwo broker akĩingĩra na akĩra baba eterere hau ngĩti-inĩ reke baba eterere hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire maithori ma baba etereire mũthenya ũcio akĩrara
kumbe kũu thĩinĩ kwĩna gate ĩngĩ ya kumĩra mbura ũkaingĩra umĩrĩire ĩrĩa ĩngĩ aumĩrĩire gate ĩrĩa ĩngĩ baba reke terere ngĩthiĩ kũgĩra tondũ nĩndathiangagĩra mbia cia nyama wĩra-inĩ na nĩaugĩte nĩarathiĩ kwa mũhĩndĩ kũgĩra stoko ndathiĩ kũgĩra mbia cia nyama rĩ baba ka ndamũkora hau airĩte tarenda kwehera hau no kũrĩra ararĩra nginya aya angĩ menao rĩ ndanakonwo ika makonetwo marĩ athuri ta 5 na o mũndũ rĩu makinyire handũ makiumbũranĩra tondũ meretwo matikauge o mũndũ aciragia ũyũ arenderio goro nyenderio raithi Isiri yako magĩkinya andũ makiuga kataroka rĩu makĩambia kwĩrana mũhĩndĩ na twĩrirwo niĩ rori yakwa nĩ kuma ĩrauma nake akauga ona yakwa nĩ gũbokerwo ĩrabokerwo nake akauga ũcio athire ũguo mageria kũhũra na turikora ĩkaruta Omondi na mbere marĩhire nayo mzee harĩire hau aharĩire hau na akĩriganĩra pio rĩu ona tũindo nona rĩu nuthu ĩyo ĩrĩtwo ekwenderio kũrĩa gacitoko karĩa gatigarire rĩu nĩwe wendagia na nuthu ahinge nduka twambe tũrĩe twarire ũguo nginya irio ciatha gakari akĩendia gaburoti karĩa nyũmba mĩendanĩirie na nyũmba tũgĩcoka rĩu gĩcagi rĩu kũrĩa tũraikaraga gĩcagi ti kwega koguo menye rĩu nĩ nyũmba cikorwo cinyitanĩte ũũ ti kĩndũ atĩ mũngĩgaya wa Karĩndĩ ona ũngĩona buroti ũratiga ũgakombore rĩ so mwe ciana nĩ mwarĩaga nyama eni we baba abu baba mbia ndarĩ ngati nĩ ũkaga rĩngĩ nginya na kĩgwa kĩgwa gĩkĩ gĩtarĩ na joint kĩgwa prime na kĩgwa prime gĩtarĩ na joint no rĩu harĩa harĩire mami athiaga goka na tũ joint tũtheri customer ciagũra no ithe tũthiaga ũkauga tinangerio kĩgwa gĩtarĩ na joint tũ joint rĩu harĩa twaharĩire mami oka thoko rĩ rĩu nĩwe wacokanagĩrĩrio tũu agatũrehera makorobia mahihinywo agatũrehera marigũ mahũrange ona hĩndĩ akinyaga tũkamate tũkona matiĩrĩ icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde nĩ menyamaro wa Karĩndĩ ndaigua mũtumia ũcio amakia ndaririkana maũndũ marĩa ndagereire ithuĩ kũrĩa nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyaga nĩ bahati irio cia nda maũndũ mau ũkona atĩ mũndũ ũcio tarĩ ũguo arĩa changamkia ngoro-inĩ yake mũngĩmenya ũrĩa inoro rĩa mwĩka kũrĩa kũriku nĩ gũkĩama kĩa magegania ithuĩ gwitũ rĩ kũrĩa irio cia nda rĩ kũrĩa kũhũna rĩ aya niĩ baba rĩ baba nĩ aheagwo irio njiganu irio cia kũigana iguagia hinya wa kũmatha thirikwĩra nĩkĩo ndaiguaga no amenye rĩu na ciĩtia arũmagia moko egetheria kwĩra rĩ ithuĩ nĩkĩo ndakwĩra ona ndahikakire kũhikania tondũ nĩndĩrona mũthuri nĩ ararĩa kũhũna ũkaigua rĩu no hikanirie baba nĩ ongagĩrĩra cai cukari ithuĩ tũkĩgĩa tũkĩnyua ndubia baba nĩ atigagĩrio gacukari nĩ okorwo nĩ ngima arekĩrĩrwo kĩrĩma we kĩega ithuĩ ndiĩ ũmenye rĩu kũhũna gwakwa niĩ ndaikaraga hau njeterere baba nyone kana nĩ kũrĩa atigie kana mami oke mũnogu akiuma thoko anoge wega aremwo nĩ kũrĩa rĩu ĩyo nĩyo ndarĩaga aya angĩ a mũthonia wa Boikĩ acio at least mahũnaga kidogo tondũ gakima karĩa maheo kanini rĩ nĩ mekũigania no mangĩarĩire matigie no gwitũ yatigagio nĩ kanini waheagwo kana nĩ kũhũna ũtahũna nĩ kũhũna itahũna gũkoroka ti gũkoroka wa Karĩndĩ nĩ kũhũna no menya mũndũrũme niĩ ndonaga atĩrĩrĩ bati gũturitwo ta baba aheo ngima na yake nĩ yakũmbagwo wega kĩenyũ ũguo kĩenyũ kĩhana kĩrĩma gĩturaya ngo ũkĩhikania tene ndahikanirie tene niĩ ndeciragia rĩu rĩ nĩ ndĩhũnaga hikanirie na mĩaka igana tigana kũhikania gwakwa indira wathwĩra niĩ na mĩaka igana 19 18 ndaigĩrĩire kĩgima kĩhiko Akarĩte 19 ndarĩ responsible father arafu ũgĩtwara mũtumia kũ mũtumia mũikaraga kũ ĩgĩkombora nyũmba ya 700 na ngiuma gĩcagi ũkima kwanyu eni mũgĩthiĩ gũikara nake eni kambĩ rĩu nĩ twathiaga gũcera gĩcagi kana agacari mũtumia ũcio na agacari mũtumia waku twagĩcemanagia na baba na ndamenya nĩ mũhiki ndĩnake twacemanagia na bata ũrĩ kenjetwo
Afukare gaceke. Tũcemanagia na baba akatũria mũrĩega. Ndĩ kwega baba. Ndaumire amenye mũtumia ndamũikia. Baba wanyu nĩ amenyete nĩ wahikania kana kuma ubire? No kuma ndũngĩhikania uge gĩkũragwo. Rĩu nĩ ume ambe akinyĩrwo nĩ riboti nĩ arata. Athuri arĩa marakuona gũkũ mũkĩgĩra capa. Wathiaga ũtũhangĩranĩte moko haha. Ũtukũ waraihaga tondũ rĩu rĩ kĩndũ ũramenya. Shokirere niranogia chaura merigo shade timuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nogekona orubere dakohoyo kahida majohetie Kagiri dia tuone kekaya kutiru ketigua tirekedo niederona lodu maderi kaiwo deri da kuhoya chakanerio deri saura ishokirere nere nogia chaura Hitana wanangwa nimerudhi weroine dire dona ke huruko ya kumbukira tumenia merudhi tunua narikoro ekene chodone kuo idhima shamoyo wakwa makinya makua darinyo nyoderi nodekona
Asante sana etagwo Shiko Aliza Rorotagwo Jaura Icoki thaa ithano muthikiririe tigetie ndeka kenda peke yake mucio tuginotana Ino FM githaa giathirika githaa gia guthukuma githaa gia komatha githaa kia muthukumi tawe muthikiririe kihanda mugwanja indo ikoraidometie moko kama kawaida na thank you harebe uratuthikiriria ni gutunda gutucagura na gututua ceceni yako kona rikana twina mbeca cia kumuthikiriria cia kundu gwitagwo Changamkia Krisi githaa-ini giki giathirika turenda hotani eri ahotani aya eri muthikiriria megutugwo na ciringi ngenenge ciringi 10,000 ni ugucienda niho kwamete raigwa no kwamurwo na ciringi 10,000 10,000 cinaga shopping ugithie wikeka mucii gwaku in fact no wambire kinya gabiacara ga kwendia matumbe hau akwendia kinya smoke we andike urauga ati uhoro wa shopping na thaa ici kwi mundu urabatara tu etereire tu kaundu kanini muno nyumba hingwo Oima pio nona Januari ino tondu ndiracabanagia na andu ri ni kuritu andu ni marona mwaki angikorwo nie mwene mweri uyu ndiraigua ta wina thiku 82 uraihire mukware urauga we mweri uyu urauga we kamonde ni ndakura ndirageria kugeria gwika kaundu kani ino cingirarugama ona ki Januari ino ndirakwira ndie ndanacamania na Januari nyingi ino ni yanjikara no ni haria twarihirwo mbere ni ndio ndihoe aria maturihage kawaida utimenyerete kubangira mbia cia mweri 19 tumenyerete cia mweri 20 agethio ni Wanjiru wa Kiama ni ndageithika sana komitamboni tena sana ni ndageithika nake ageithike hari ari nona mundu etagwo Zakaya wa Subukia arauga tugeithie Hussein Dida menake mutambo-ini Hussein Dida Kariuki Musuvi wa Gathambi Olivia Kefaza Juguna wa Luthuli Sakaraja wa Roiro gwa Kairo na ni wageithio ni mundu etagwo Michael Jogu wa Kibirigwi mutambo-ini Stanley wa Shira wa Murata Buchare na John Muthoga wa Kiama therige thumo tuhamwe sana wa Karide wito good morning wakinya go Rubiza flyover ugucemania na mwetagwo Jathiman itwathikiriirie kotho watapuri onake mutambo-ini ni ageithike sana Reto Jenga amekusalimia sana ni ndageithika na he muthuri ungi murata wakwa gukuonania nake etagwo Gigi Wambogo Gigi Ege kira guthekia ndauga Gigi Gigi eni tondu ndauga atia Gigi Gigi Wambogo Gigi Wambogo abakondo gwetagwo Mathioya Gigi Wambogo ri ni brother ya mweshimiwa wa tene ucio ni mwega wakondo gwetagwo Mathioya ucio tuonanie nake ni mwega wetagwo Captain Clement ucio we ni muwaine uwaine kawaine na heshimiwa taigana uguo wa Karindi aheshimiwa utekuhenia personally uguo I know so many aria mangicamania nawe utatindite ukimageithia makugeithie ni aingi utegutinda ugika no he andu tucamanagia nao ugeka guo ko na aria kuhutia na ndagakugeithie ni aingi by the way ni wengi ni aingi pio yotho ni ndonire wina ya wa Munyoro ri namba na ni urahure kaingira ya wa Munyoro ona ngeithagia na ritwa maheni eni ndira wa Karindi uri okuo mumenyanire ri ithurano iria ingi agikatigia deputy magicaria mena William nikuo mumenyanire na gicoka mutwaranite atia thutha uyu gukwiraga niko kuonania na we 2 term kana we 1 term niko kuonania na mundu wanole kwasi wa Gigi Wambogo is a good man ni wageithio ni chairman mucina wa Qmisto nake mutambo-ini ni ageithike sana ni athuri cio ndirakugwetera ri mathakaga golf by the way he handu mbia ikinyaga ukambia riu guthaka golf ndithakagwo ni mundu wa ni fundi wa mahiga tire mundu wa mahiga uthia uthaka golf na ni tha ici ndirakinya kwa golf
Ai towe. Nawe. Golf githako. Ona nona goko turi. Ona Inoro ri. Golf gutire. No ganyox. Asa bado. Kai koragwo na kä kai golf nä kä gä tå methako nä andå arä a mena indo biå. I don't know nä kä må bira å cio kana må thako å cio å koragwo associated na andå mena mbia na ti tå beca å ratara å karä kia gå tara nä indo watigire gå nä tara andå marä kä tie rä u maå ndå macio ma gå tara mbeca nä må ndå å rahå thä ra mbeca ciake kahora ithuä twendaga mä thako ya ihenya atakå henå kwo atä nä athiä anyua 5,000 akaga toro niä ndä ronyua niä ndä rohätithania å guo thiä hå thä re ciringi 100 rä mwe itegå bangä te arwara ndä kagä ra mathabu ngä å ragia ciå rä ire kå niä ndä rothiä njä ke mathabu makwa ä å kahurå må kwo tukå kaga toro ndå ngä koma kamberia gwä ka mathabu rä u no njä rire karwä mboka ndamå gå rä ra rä u no njä rire ndigå arubajiri njomo karä anjä tirie merä njomo ndamå nengera merä thutha å cio rä matano mathire kå ndwaragia matano mathire kå wagä te toro tha kenda ndå ngä koma må ndå onaga ta ciburuzirwo nä må ndå atä 12,800 paid kambä ka mathabu kerarä igana mizinga ä yo kamaranyire ä ndaga andå ciringi yakwa ärora ona 10 bob ciaruoä rä u andå tacio rä andå a golf matiäkaga mathabu macio magå kawa county for atä ngiri 12 atä ngiri 20 ciäkwo atä ngiri 50 ciäkwo atä igana rä kå må ndå å raikara thä gä ikaro kä mwaka å thä ata matano å guo na ndaigue ruo na maica magathiä na mbere matano ni na maica ti ciringi 500 ngiri 500 nä niä iria ndä rabatara ona itirabatara gå kinya kå u guothe tamana ngå re gakari gakå rå kamatangä tä ria gä ikaro kä mwe mauge ng'we gä ikaro kä mwe mauge atä rä rä må thå tå tigå thi gä ikaro ũkoraria na athuri acio mwarangie kidogo kai baba marä ko no niä nyonaga baba rä no å gä thiä å gathiä na manifesto baba kä rä a nyonaga rä nä no ngao baba arä a kana guka reke ndige na baba aguka rä arä angä mathiä kå gaya mä gå nda rä baba nä oma tondå å ringana na å rä a niä nyendete kå ina kä heo kä u rä nyonaga ta ndarutire kå rä aguka rä u niä nä nyonaga ta aguka witå rä athuri arä angä mathiä kå gaya mä gå nda rä mĩtitũ ithaka iria inoru noru moka marä anogu rä aguka nä o rä u mamainagä ra nĩo marega tũtura manogoke mameraga macete baby mauma gå tara makinya kå rä a moya mä gå nda rä a mä nene Nairobi ũgakora guka wanyu nä ndä nake harä a na gä thani kä ho gä akorwo gä kä irå iga samido guka rä macete baby cåcå rä nä wa njacari na nyoko yake na utarä hothe magä kä gaya mä gå nda makä mä gå nda na waya nä akoma metagwo komajivinjari komakenia parambuleti kau guka tondå arä mono kä ngwä cira nä warä må igai wa njoroge wa matukå mau acio moka mathiä magaya mä gå nda magaya ithaka magoka rä u makainä rwo hwainä nä må igai makanogoka rå cio makaroka na wa magatigwo magä thondeka coconyudakä ciro wa gp mathaa å ramenyithio nä Inoro FM twä haha nä guo tå kåmenyithio å rä a kå rathiä na mbere gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri tå gå canjamå re na tå kå nore meciria maku kå gerera tabarä-ra-inä citå itiganä te Inoro FM nä itaä rä ro rä o menyo na å gä ceceni hakuhä nawe ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ
ithano cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Kurokire mirurungano kuria tauni-ini ya Karatina kaunti-ini ya Nyeri onjoria magitetia kuragwo kwa umwe wa hwaini wa ira na njira ya kuhorwo rithathi ni abitha wa borithi maroiga mwonjoria ucio George Gathu Matheri aroragirwo ni abitha ucio thutha wa kugia na ngucanio makirorera mubira gatagati-ini ga Senegal na Morocco, na onjoria marenda abitha ucio atacokirio makinya ma kiwatho makiuga marihorera wona mamukira ndumiriri kuma kuri anene a borithi kuria kaunti-ini ya Nyeri. Tuthie Karatina na njira ya imwe kwa imwe tonyitanire na mwandiki witu Theuri wa Mbogo atumenyithie uria maundu mahuana. Theuri. Thengi muno uranyamukira wega kuma muci wa Karatina na kwa ihinda riri mihango ya ukui ni thararite o hamwe na biacara kurumirira mirurungano iria iragitabanio ni aikari na uri biacara thiini wa tauni ya Karatina kurumirira kuragwo kwa mwonjorithia umwe thiini wa tauni ino ya Karatina urirakorirwo kirathwo ni abitha wa borithi, na tukorukene na amwe aria makire guku makijira hini kigatuma makoma kirurungano muthenya umuthi. Muthenya wa hwae utuko ni kurerikana ati hari mwanake uhuraga biacara Karatina witagwo George Okona Kawash, na ni kuratuika kwina versions nyingi iraheo no kila congoreirie kuraga gwake muthenya wa hwae. Amwe ni marauga ati marutani na muborithi we wa AP guku kilabu-ini kia Mathera kurakorani na mubira hwae wa Senegal, na kuratuika ni mokire magicokanagiria miario nginya Rubis petrol station ile next na kwina Mathera, na ni kuratuika ati hingo maracongora kwa ihinda inene muborithi ni acokire thutha na aramuhura thutha kumuhe warning amweherere na atigane nake ni aramuhuria rithathi ya mbere ya mwena wa githuri, na hingo arathire mbere mwanake ucio araturia maru arona ndanakua ni kwatukania aramuhuria ingi ya kiongo na niho arakuire. Kuma hu ni kurare thina muno tukwage na maandamano maingi muno, na borithi ni irokire utuku na iragia ku disperse andu na miaki no iragia kirio, na muingi uria urari na marakara ni marachi mauti kushina no thie muhahogo ya uranaga business ino ya Rubis no itagwo Double K. Kuma muthenya wa muthi ni mokirire na ni makitie miaki guku uguo, na kala maraoria thirikari marorio kindu kimwe ti siasa kana ki marauga kihoto hari mwanake uyu uroragirwo ugwitwo George. Thengi muno no akiguira kuma Karatina muria maundu makihana mwingi wa Karatina urakorwo kiuria kihoto gikorwo gikinyana na abitha urakorirwo giko giki akorwo agikio ngono na agikinyo igoti-ini, na kuma Karatina njeta Theuri wa Mbogo. Ni ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo. Tuigire kuria gicoa-ini kuria thirikari ya kaunti ya Mombasa ni yambikite mungururia wa gwethana na aria makoretwo magitambiria mai mugaru na watho thiini wa ward kana thiini wa Old Town. Oro uyu uheanitwo ni abitha kana ni maabitha thirikari-ini ya kaunti iyo makiuga thina uyu niguo ucungireirie mai ma giko kuihura tauni-ini iyo thutha wa miberethi miingi guthingikana, na toria mwandiki witu Francis Madi aratariria Old Town ni imwe ya tauni iria ikoragwo igumirwo ni thina wa mai kuria mucini wa Mombasa gicoa-ini. Francis Madi agitariria makiaria thutha wa gwika birigiceni thiini wa tauni ya Old Town. Atongoria kuma kaunti-ini ya Mombasa moigite thina wa mai ma giko maria makoretwo magithukia maria maturigiceirie mwena wa Old Town, moigite macungireirio ni thina wa andu kwigathikira mai mugaru wa watho, undu uria maroiga ucungireirie miberethi ya mai ma giko ithukangio. Uyu ni minista wa mai kaunti-ini ya Mombasa niwe Kibibi Abdalla. Kwanza kabisa unaona kuwa kuna so many illegal connectors, watu wanachukua pipe zao na wanaingiza katika ile sewer line bila county kufahamu, bila taratibu zozote ambazo zinahitajika. So hiyo inafanya kuwa ile system inakuwa overwhelmed, so in the process unapata sasa hiyo ina overflow na inaleta uchafu ambao tunaona hapa. Yaliyo yake ukite kiumia kimwe thutha wa aikari ya Old Town guteta ni undu wa mai ma giko gukorwo maihurite tauni-ini ino. Tuna problem ya sewage almost 3 weeks sasa. Tumejaribu ku-consult but naona mpaka sasa nothing has been done. Inatu affect sote kama sasa hapa watu wa mtaani. Kuna wagonjwa, tuna watu wazima, tuna na watoto wadogo. Tumeconsult mpaka Mwasco, lakini naona till to date there's no response from their side. Haya maji machafu, mashimo machafu yatutia dhiki. Mimi kipita paka mpande juu. Juu kupanda kushuka ni tabu. Umri wangu na kupanda na kushuka pia ni tabu. Oho makiuga thina uyu ukoretwo kuo gwa kahinda kanene na waya kurehe mirimu miuru. Old Town sasa hivi imekuwa kama Moroto. Kunanuka kila pahali, magonjwa, vipindupindu. Wako wapi viongozi?
mbona tuwaone hao viongozi sahihi? Kwa sababu tumepeleka vilulio vyetu mara nyingi sana, lakini hakuna action yoyote inafanyika. This is going to be an ongoing exercise because to realize that there's a lot of illegalities ongoing ambayo ina overwhelm the sewer networks within Ocean. Ndio maana tunapata a lot of backflows. Tauni ya Old Town nĩ imwe ya tauni iria ikoragwo igomeirwo nĩ thĩna wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifiri mwenyewe. Chairman. Yes. How are you, sir? I'm good, and you? You're good. No hũthagĩre maya matiraria. Nĩguo ndĩraigua. You can be of use of it. It is not of use of me here. Yeah. Yes. Nidi na uru. Ona nidi na uru ndoka. Dauma Rabati o riu. Eke ngwire. Tutikomete. Umuthi andu mahota. Tukare tukiroragwo. Andu ni megũcũnga. Tumai tuhehu. Ndĩbaikara magĩkaga atĩa. Magĩcũnga. Gũkũ nĩkũ? Kathara-inĩ. Twacemania nake. Twahĩtũka nake ngĩũka. Umuthi. Nĩo thaa ici akĩrĩ thaa ici. Nĩkĩ kũrĩ? Nyota. Rĩu nona rĩu no ngĩrĩ kũu. Tiga rĩu mĩaka ĩragĩthiĩ gĩthiĩte. Tũngĩrĩ kũu, tũngĩrĩ indo-inĩ. Ndĩrĩ. Rĩrĩa ngona andũ mateithĩkĩte rĩ, ndi ngakena. Rĩu rĩ, tũtikomete. Tondũ makome ma kambĩini rĩ, tũtikomete. Niĩ ndakoma 8. Mũbira ũcio rĩ, nĩ ũragĩire cema. Na Paino ekwenda ũguo. Nĩguo ndera mũhĩa. Paino rĩ. Paino ekwenda ikarage ũguo. Amwe makaumba. Mũkauga rĩu rĩ. Ona magathi kũrĩa macambĩki marĩa magaikara thĩ. Makang'athia. No rĩu rĩkũ ngĩkinya rĩrĩ. Mwĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Ũmenye rĩu nginya refari mwenyewe. Nginya refari we mwenyewe. Nĩ anakinyire handũ arĩgwa atĩrĩrĩ. No rĩ yakira. Tondũ rakatuĩka mwĩro. Mbaithe anakinyire handũ aratuĩka ona kĩrĩa gĩtukanĩirwo. Ndewire ararigwa atĩrĩrĩ rĩu nĩ ahue firingi mũbira nĩ wa commentator ndewire akiuga atĩrĩrĩ hena andũ angĩ mana mehe ndio ũrĩa ndaiguire magĩtwo ndika nĩ match commissioners atereta report ya match commissioners tondũ rĩu harĩa hakinya rĩ VR chini gũtirĩ chini gũtirĩ ũndũ ũngĩ commissioners ndĩrĩ mweterere mũigwe atĩrĩrĩ commissioners nĩ aribari-inĩ acio nĩo makoragwo acio nĩ maheanaga mũbira warĩka rĩ mũbira wothe warĩka thĩinĩ wa mũbira nĩ gũkoragwo na match commissioner match commissioner no aheanaga report ya mũbira ũcio ũrĩa wa preside over mũbira ũcio referee agũthakithagia atĩa tondũ referee athikagĩrĩru watho kuma kwĩ match commissioners no he ugaga atĩrĩrĩ game ĩyo ndĩnongerwo ndagĩka iria cikũbataire kũringana na injury iria cikuonekete no heanaga atĩrĩrĩ referee no akorwo rĩa kũheo kandi of which we warora rĩ ndiriho ti justifiable match commission na watho wakuga iyo nĩ eherio nĩ atuĩka nĩ under void yes he maũndũ maingĩ mũno ma match commission tondũ andũ andĩka report yake nĩyo nĩ ũhũthĩkaga rĩu kũrĩ no nditamainaga who was the man of the match yes na kĩrĩa the most disciplined the fair play ũguo drone ya rivalio na akauga atĩrĩrĩ ona niĩ reke ndĩrorere nĩ tondũ ndiramĩonete wambere-rĩ ndagĩka icio ndagĩka icio many extra icio irarĩ extra tondũ tũracokire mũbira kĩndũ ndagĩka ya 124 mũbira ũcio ũrongererwo ndagĩka 8 minutes na already ndagĩka icio iragĩthirĩte rĩu ici cia haha rĩ tũgũngerera tũgwĩka atĩa rĩu nĩ match commissioner amwe rĩu nĩ macokane morani atĩrĩrĩ so haha hakinya ũguo tũgwĩka atĩa marora makona atĩrĩrĩ Senegal rĩ kũrarĩ andũ mararĩ ikundi igĩrĩ kũrĩ gĩkundi gĩa gũthiĩ kũrĩ kĩa mũbabaĩ gĩa gũthonga na kũrĩ kĩrarĩ gĩa kwĩna kĩa mana na kĩrarega atĩa haya nginya rĩu ndagĩka ya mũico nĩguo kũronekire nĩ macoka nĩ metĩkĩra alafu marĩgagwo atĩrĩ ona nĩ mararĩ na rĩu rĩrĩ twathiĩ rĩ nĩ mararĩ na kaũga rĩrĩ baithĩ referee ũcio rĩ arĩ na some cases to answer please tondũ wambere ngũru ĩyo araimire Senegal mũthaki ũcio rĩ atĩ Hakimi nĩagũithio nĩ mane arambĩte kũgwa aragwĩte mbere
Nwanyita ugo ona yuka uya kigutha mubira ri we arari thi na wathugaga atiri na weri no arambite kwasa kumutindika nona na wathugaga mubira aje kurwe na gukuruini ri yes hau niho uyu ri turakinyite ona ndurakinyite ni aguire na aguithia riho no wako no wa DR ri no DRC ucho nyathia turemba ukuria mututo wa Congo Forest thoma mathako no nerekire wega tondaratu matua na marakara ri wega wake ri ni mundu ni aratukire compost araga gutua matua na marakara tondu kaingi na kaingi tare referee ucio he kone na fari ungiri marendi maria magiradi ruka matire itheru kuhuha viringi hingo ciothe vira no athira ru ungithira ri nyenye no matwika na kinyie kiharo na kwete kinyiriro na matharau ri aragire kuneana gikombe ndada gukihutia takire kiao gukihutia na handu haronekana video irathiruka ri irona ni akinyi rira timu yake rakitia bao muvio githakwo na president wa maikaranetie mathembe macembe hau uyu ngi wa FIFA uria Gianni Infantino ona kenera aso wakajita gatai arajikana ndiagiro ko ndiagirire Netuva wa mathako na mani hinda rĩngĩ nigetha tũgũthũke bantu moja honginye haru-inĩ citu nigetha tuona ciana cia tumĩũrĩ garĩka ũndũ mũna gũgĩtigwo nĩ thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu ngucanio cia FKF Gĩthũngũri sub county league iringanĩtwo mũthenya wa ira nginya mũrurumo kaigwĩka gĩtombo kũrĩa anake amwe mararutagwo kwa ng'ang'a wa kaboci mehithĩte runguro rĩrĩ nĩ ũrĩa mararingĩtwo Gĩthiĩko G Stars maraigananire ta magago ma njaũ ngũrũ ĩmwe kwa ĩmwe na timu ya Brotherhood All Stars Kĩgumo Bakaronya marakamaga Njogu maikarĩire njege na kũringa timu yake ya Njogu na ngũrũ itangĩrũgwo nginya nego nĩ kũingĩha ngũrũ 5 kwa 1 gũkũ Ngewa ĩrakorirwo nayo ĩkĩona ũhotani mũceke ta uthi wa ngũrũ mwa kĩbũgũ ũrĩa marathecire timu ya Kaba All Stars na Okeiria maronaga na magago maitho mathiĩte ũgeni kahũnĩra makenio nĩ timu ya Ngenia na ngũrũ mwa kĩbũgũ gũkũ Mũnjeme maracemaga thĩ magũtha timu ya Lucky Stars na ngũrũ 2 kwa 1 na kũmaiya njata ciao gũkũ timu ya Kitamayo nao marakorwo makĩiga thĩ timu ya Gĩthĩga kada timu ya Bayern Gĩthĩga na ngũrũ 1 gwa kĩbũgũ ngucanio icio no irathiĩ na mbere na kũringana na mũndũ tagwo Sugu Mwaniki na njĩra maũndũ mathiĩte na mbere na gũcika thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa pool A ĩtongoretio nĩ timu ya Restored All Stars na mena point 13 na nocio cina timu ĩtagwo Gatina FC gũkũ timu ĩrarigĩtie thĩinĩ wa ngucanio ici nĩ timu ya Bayern Gĩthĩga na thutha gũthaka ngucanio 11 memathĩire point 4 tu thĩinĩ wa pool B timu ya Karatina United na mena point 13 nayo timu ya Kaba All Stars marĩ namba 2 na point 4 kana mena point 14 timu ya Karatina United gũkũ timu ĩno ĩngĩ ya Kaba All Stars na mena point 13 na nocio cina timu ya Keiria All Stars o ndũmwe na timu ya Ngenia Community timu ĩrĩgĩtie thĩinĩ wa ngucanio ici nĩ timu ĩno ya FC Kamodo harĩa ngucanio mũgwanja mathakĩte mahotete gũkorwo memathĩire tu o point 3 peke yake thĩinĩ wa mbĩtĩka ciothe. Na tukiuma hau coach wa timu ya Tottenham hetagwo Thomas Frank arorete gukorwo agitigithio wira thiini wa kirabu kiu kumana na mumirira moru ma kirabu giki mieri 7 kuma riria aingirire hunde kumana na gukorwo makirigwo ni timu ya West Ham United muthiini wa kiumia na uguo maundu make gukorwo makirihutuha ma Frank kuma kura bururi wa Denmark uria ukoretwo na timu ino na kwa ihinda-ini riri timu ino ya Tottenham Hotspur thutha wa guthaka ngucanio ici mahotete gukorwo makiota ngucanio 7 tu hari ngucanio 22 iria mathakite kimera giki na Spurs makoronania ona thiini wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League mahota gukorwo magĩikio nja tondu kwa ihinda-ini manyitirire namba 11 na kiumia giki megukorwo magĩcemania na timu ya Borussia Dortmund thiini ngucanio mwaki muno nigetha makorwo makĩingira thiini wa ikinya rĩngĩ rĩa gũikania nja wa mbĩtĩka ici cia UEFA Champions League na maũndũ haru-inĩ ni bamba moto sana jitakula fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka
nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kuri material iria ikoragwo ciĩkĩrĩirwo muno cia mĩcibi. Nona kuri mundu gwĩkĩra wa gĩtambaya, kuri ũgwĩkĩra wohereirwo kĩndũ gĩgwĩtwo beads, mĩcibi ĩkwo ya mĩthemba mĩingĩ. No nĩ wega twĩrane atĩrĩrĩ, mũcibi ũrĩa mũtĩĩku muno andũ aingĩ makoragwo magĩkĩra na ũngĩkũhe service ihinda rĩnene nĩ mũcibi wa rũa. Na rũa gũtuĩka nĩ wamenya rũa rũrĩa rũthondekete mũcibi to nginya rũkorwo na maguoya igũrũ. Aca ni kĩmenyithia kĩa atĩ mũcibi nĩ wa rũa ti guoya nĩ amu rũa nĩ rũthiaga rũgekwo treatment rukaima rwĩ kĩndũ kĩhoro na kĩndũ gĩthaka. Ũngĩgĩkorwo wekĩra wa maguoya rĩ, eke ũkorwo nĩ kwenda gwaku no ti tondũ gwĩcirĩtie nĩkĩo kĩmenyithia kĩa atĩ mũcibi nĩ wa rũa. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arairaga nginya mahoya. Newe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutuyo ile hagarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia budget ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũmenye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mona bubu ne
indo imetugacokanĩria yendire kĩnanda gĩakumana koinagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ aigwe njoki ũgakatika ũyũ nĩ mũgũnda tũgairwo nĩ aciari tũrĩmage tarora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ ciongoro cokia ũrore ng'ombe ĩrĩa ndĩragũrire tũkamage ndĩonaga mahuti ndĩmwĩranyĩtie ngingo ta thwariga njoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora tondũ ndũngĩhota oya ũmo mũcerere tũgwaci nyamũ gĩũkĩrogwo nĩũrogĩtie mĩtari kwa nyawĩra mũgatinda gwake mũkĩheana njukũ gũgatuka yendire kĩnanda gĩakuma ndwako-inagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩigwe njoki ũgakatika takĩrore nyũmba yanire ta kĩara kĩa mahuti tondũ ndũhataga ũranunga ta gũkuĩrĩire mbĩa nĩwanjambithirie rutaga nguo ngamecokia mwĩrĩ tondũ ndũhũraga warinda cigumagĩra kĩraĩ angĩkorwo njoku ĩna kũrĩa andũ matarĩ mbugwĩra we nĩwe ũmwe wao tondũ ona ingĩkũũra ndũiguaga nawe rore mwĩrĩ one mwendwa irema iria ngwĩkĩrĩte kinya ngona wega igane nawe ndigagũtue kĩonje yendire kĩnanda gĩakuma ndwako-inagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩigwe njoki ũgakatika ekenani ngwĩre ngwĩrega kwĩrwo norege kwĩtwo nĩtũgũtigana kabanjikare itarĩ mũrugĩri gĩkũnje kĩbarĩ kwa mĩano yakũthiĩ tũtigane ona mĩena nĩna nyumaga rũhuo ndikwenda gĩko yendire kĩnanda gĩakuma ndwako-inagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩigwe njoki ũgakatika yendire kĩnanda gĩakuma ndwako-inagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩigwe njoki ũgakatika etagwo Karanja David rwetagwo Dire Kĩnanda rũrũ, very beautiful song. Aka nĩ ka throwback by the way, very nice. Yakuma ndongo-inagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ awĩigwe njoki ũgakatika ekenani ngwĩre
njikare itarĩ mũrugĩri gĩkũnje kĩbarĩ o mĩeno yakuo ndietũtigane ona mĩena ndĩna yo ndikwenda gĩko oye gĩthire kĩnanda gĩaku mwendwa kũinagĩra mũthenya nawe athũngũthage andũ awĩige njokio gakatika gĩthire kĩnanda gĩaku mwendwa kũinagĩra mũthenya nawe athũngũthage andũ awĩige njokio gakatika. Okay, tene kefusi igwa Samara turia ahora oka Nena gata wina mana. Thank you so much Karanja David. Agotire kinada ruru thaa ithano muthikiriria ina ndeka 28. Yes. Ucio tukinotana ina FM githaa-ini giathirika na twaingira thiini wa ikereka ria keri. Turagithaa kine gia guthukuma ni githaa gia gutukura wira ikihanda mugwanja indo ikoro irumitie moko haria hothe ori. Thank you so much. Ni kwenda gucagura na gutuina FM session yaku kana good morning. Ena team nene muno ikodogota kwa Facebook live Facebook ito na dogiri 3,500. Karibuni sana hiyo team. Ani makinya giri 3,700 ni giri 3,900 thaa ici itako team ya Facebook. Team yothe ya Facebook amundu imwe no cio ni makinyangirinya magaitheke sana na tondu waria muringitwo no tore muringi kumutambura inyuothe no ri no tutambure eri atatu ta Njoki Murigi ni ndakuona Mutonyi wi Ndonyi waga kugwetwo kamenya ni uria muringi rucio no tukamugweta Miri Kimani ugeitheke sana wa Aura Jerry Mary Ani Buthia SK Nyutho niguoko onawe ugeitheke sana na muratonge witu gwitwo Waihuine Nguru ugeithike Esther Thathi Rastegar Ibrahim Ndongo Joseph Gathu na Esther Du inyuothe mugeithike sana nituguthuke mutamburaga amwe Olivia Kefas no marongereka ni makinya ngirinya na 300. Yes, Olivia Kefas Rahabu Wangui Ian Gushu othe ni Wango wa Passenger othe ni ndamuona mugeithike sana na muikara mukiwelcome ageni Masekariuki ekuo Masekariuki ndimuonete Njoki Murigi aratheka nyuria mari aingi ndari ona ageni aingi u kirengirinya na 500 matigo ituraga ikara riu hau uguo ugamirai hau 4.5 4.8 is enough 4.8 is enough 4.8 is strong muguturaga Rivara na mwitago David Karanja kana Karanja David re nirukenagia muno muthuri wetagwo mucina wa chemist ni join aigwa mzuri ni ndire kinanda ona ni ndaruinaga mugithi riria wainaga mugithi by the way roro ndaruinaga na ruria rungi rwa kairetu gakwa waneneha kairetu gakwa waneneha warihagia atia riu cwe mwe thikiria mukwenda mwene kirabu ni ndathie kirabu no ngianjirire ni thengio no ndaiganagira ndi kwira ni ndathia kirabu ngainũka magũrũ ngiriskaga muturire no menya ndũngĩinũka tene wainũka thaa 8 ũguo ũgathiĩ ũkaina kirabu no nginya kuma rwai gũthiĩ kwanyu ndũrĩ na thate rĩu nĩ kũma kwomete mũno Geina asa windi okire thiini wakwa windi okire thiini wakwa ti kuma so keigua atia umenya atiriri ni ndarutaga wira wa fundi
Turio miako-ini ndirio miako-ini mijengo-ini nie brotire ndaikaraga gacingo karia ndaikaraga kari na mixer na ndari na guitar na speaker ciothe kahanaga studio riu ndaingiraga live rimwe na rimwe ngainira andu makanjira now we want you in clubs andu no magute makinjira riu marabatara irabu-ini oho ringi onaga connection ga guthie Rwai Gardens ndetagwo ona ndauma guku ngathie kirabu mai mahiu wira kirega kona nginya ngui tikeu ndathia kingi kiari ngorofa-ini kiari kia ngorofa ni itanathie kuria mafuta ta kuria kia ngui ri kia ngui ndathia hindi ria kwaga otherwise ngathie gukenanio uguo tuhu riu ni ndathiaga ringi ngathie uguo ngaingira kirabu ngaugiririo ndathie haria performance ni thie eko magwitaga atia Saimo wa Jane Asio nagora netawa Saimo wa Jane no riu thina ri ndiamenyaga ni nderagwo ni ndirate ki gitari ndiahotaga guceta no gita he uria setagwo nigethe itwarane na rhythm icio nicio itahotaga ndathi haria ndo ndikinua kinene ndainaga gita ndiraiguika ndainaga iria ndendaga ngakuya nyimbo ciothe iria andu maramenya nigetha tuine nao wira wothe wa Jesu arikia guthira makoerera Eroi ramasabaki thani oi Ngai wakwa undiganeirie niki Eroi ramasabaki thani oi Ngai wakwa undiganeirie niki ni mutharabaini ndiatigaga tondu niho nani ndaritite thogora wa mutharabaini gutire kirabu ingiathire no riu kirabu ndathire ngitwo ni Wangari wa Githinji no Wangari wa Githinji wenjetwo turo tha ici nona na Icon Gardens he kirabu kiriganitie hau muigai onga ni kuu riu kiriganitie hakwa haha ngitwo ndaumite wira Kimbo ndaumite wira Kenyatta Road thigitie Kenyatta Road tondu ona ni ku walk twa walkire foreman ni anyuaga akinjira ndimutware hau aringe iri andihire uba nyino twiko uri no ni nyinaga akinjira ni ekuhoera Wangari chance Wangari akiuga ni we upcoming akinengera ngita Wangari wa Githinji ngithi haria kuinithitie andu othe marugamite uguo ndanengerwo prime ona prime na akikeni introduce uyu tagwo Simon Kamonda ni upcoming na ni ndaugire haria hothe ndathie ni ndinyitagira upcoming riu ni oke atoinire oe gita ni ehuragira ngithie ngiambiriria kuga Ngai mwega na mutangiri wa ita Ngai mwega we mutangiri wa ita gita ndirahurika ndio niguo Wangari anumire ria mbere ni anumire hau na kamera awehera haha anumire na kamera haha tio karita ira miako macambiki ni mambiti kurugama tondu nona ni rwa Gikuyu ndiracokanĩrĩria nyũmba no rĩu kumania na rũu rwa Ngai mwega na mũtangĩri wa ita rĩ rũrĩa rũngĩ ndoereire rĩ rĩu rũkĩmaikaria thĩ tondu nyĩmbo ciendaga rĩrĩ ugathii ũ rĩu ndũngĩina Ngai mwega we mũtangĩri wa ita ũcoke ũine atĩ niĩ ndirĩ kĩnanda ũbati wambie na ndirĩ kĩnanda ucoke riu uthie rũu rũngĩ rĩu niĩ ndambĩrĩire rũu ngiona andũ othe maikara thĩ Wangari akĩhamba ndirĩ kĩnanda no rũinire niĩ ndirĩ kĩnanda niĩ ndirĩ kĩnanda no rĩu rĩ nyĩmbo ciendaga iria ciĩtagwo rumba style rumba ici cia kahora ici cia kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa icio nĩcio mũndũ ambagĩrĩria na icio ũkoerera ũgathiĩ wambatĩrĩte nĩgetha wakinya harĩa gĩbuci kairĩtu gakwa waneneha kuma na hau rĩ ũkũina nyĩmbo mũndũ agĩthagathagwo nĩkĩo ndokaga harĩ we o rũcinĩ ũgathiĩ woereire rũngĩ ta rũrũ rwa kairĩtu gaka mũthenyanire atia ũkoerera rwa wa Kĩambo kairĩtu ka wa njohi
kina ngobu anyendire kia hinya Ugithie gukamberia thogora wa muoyo thogora wa muoyo riu ni magurukire na murebi angirio riu uthia kamugothe gospel haria muico-ini marira gothe thogora wa muoyo wa thogorirwo ni hinya wa mahoyo tumite hani uguo hana nderereka asa ndongeina ndererekera hau nderereke kwenda na guku thi ni undu wa ihenya guku riu haria ni aini othe meha stage ni kaende meha stage ungeina nderereka ni maikara thi hendaga undu ugakinyira ugatigirira murefta riu nonire kukirinyaga nginya ni makinyite handu maturagie ndu tondu riu no makinyirie haria riu yo ndiari ndokingiwe nduri ndiri tore na climax ni uria ndambagia noguo ndainukaga afu kirabu kiinukagwo ndambia koina mainukaga tari o ikari atia nginya kiri ndaka ndena natigwo kirabu na andu eri ane weekend mainukire othe riu umenye kirabu ta kiu ri ni kiuru to ni risk to kiriganitie na kingi na giki kingi ni waitha koraina mwana moke na ithaka wa Jeni na riu mwana ungi ni Kamonde atigena Saimo wa Jeni aria mego mathama gothe magathie kuria wa Jeni araina similarity ito yari o wa Jeni no muinire akora gukunja gukira kenge ukiinuka riu ngiinuka ndiakira ngita yakwa ngiinuka na ni ngaigua guthirwa wa ithaka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi kwerwa atia kwanyu waithutie na uru no barigo baragwa yukeni riwa wetagwo baragwa kauga betagwo baragwa niki ati ne barigo ina yo kanjoni horo ne baragwa na baragwa niki ne kolela na koiha na kolitoa ona atira ngeta wala karate etagwo beri baraya ala karate igwa tibia bakiuga beri baraya beri baraya dai ko beri baraya Ogekiaga gukorwo wina kaugiri ni ugwiciria andu ni maraya matiaragira mutumia twara ni mutumia arendia marigo aiketie bathire thiindiri nake ndereba nake ari ngari areka atia arakurithia riu mutumia kira ndereba twara nake ri akiuga ndereba twara ri nake ndereba ni ngari aratwarithia araigua arerwo atwarithie ngari twara twa mutumia ri wethiire tukibebendwo ndewa twara na muthonire kiricuthireirie gucuthiriria niguoni muthoni ndeohoro muthoni nake riu ri hari na uhoro uyu wa riri turaragia uhoro wiho wa mwanake wa thambania na ti muru wa ithe na muka wa mundu ucio kwiriirwo tondu urakinjira maragura-ini nigetha uge ni uri kuwa igego riake riu hathi atia hangituika ndeho riu gwagia njamba ya itura irainira muka ucio ritho ciumba ritire ciaga kiragwo kiumbanaga gikimiani kana laikonia na hendo kiragwo ni munyuge kurungara munyuge ndukeno wake kiragia kirekio niguoni mutumia akona endo ya mbia ya uyu wetagwo Mujore uyu warekia Mujore uyu uri ni mundu uri na hinya na indo nigu kiumbanaga gikatia niguo kana kira ikonia riu njamba ino ri yaingira nyumba ino ni atuika kiumbani no ru akoma na mutumia ucio akunya bakiri etagwo muthambania kuma hau kiu ni githambania na ndo cio mene ingi muno thiini wa matura muthambania ni aciaraga ciana agaciara ciana akongera cia murume cia muthuri wakuire indi ciana ici ri cigetenagio na kwa mutumia na ira murume wa mutumia atatuite gutire mwana ugutuo kwa githambania giki na tondu ciaritagirira he mutumia ucio miaka mingi muno na giatigire muka kana giatigete gitari kiikanu na ni kiri andu ao
ciono ri nige kainuka kwao ciana ciato kugimara iretu ri ona kana ihe kuikania ri na muno iretu ri muthambania ne igatagwo nigetha ndagakire indo cia ciana cioka kuragurwo ito ni guconokwo tondu ni weithe na turita na nyina riko indi riu ni gwaconoka gwakoneka uyu ri uraciorwo kana akaheo njohi kana akire indo na gukoneka atari kugeka ciana icia ciarire tondu ithe wa ciana na muhira na nyumba nyene meho riu ni gukuriga aria indo icia etauna atira ni githambania akihagerio marigo agathuri gakuru gatarona wega kamocomoca ka mundu neraigua ni macoka mena karedio ndio maigua guko magenderwo ni indoro ndi maiguaga ati abeona akunye tenda ahagerio marigo maika wega babutore kana babiri agacoka agakirwo curu na akaheo ngwaci cie njine no nĩ hiũrĩ hĩu igacinwo ĩgĩtagatari kũhiũhio kĩroko ikombo kondo gakũrũ karonũka akaneo kana karĩa kanini gagathiĩ nake gakamũringia rũĩ kana gataboka magatabũkanie makaringaringa rũĩ hau rũgongo akarekwo athiĩ nako kana gagacoka akarika rũĩ rĩngĩ nĩguo atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩgwatia muciana cia mutumia ucio king'uki tona inokio tona ng'aragu na gacuru athiĩ kũrĩ andũ ao akũrĩrio kwa agatiganirio na kũu akerwo kwa nĩkuo kwa mbari cianyu ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wangu gene wetuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu na nĩndĩ kamũica bunonie kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Washuka Musendo John Dishoni webainete rwimbo rũrũ originally rwetagwo Shosho wa Gakunga. Ĩno nĩ cover thaa ithano mũthikĩrĩria ina ndeka 43 kana thaa thita ĩtigetie ndeka 17 mũciĩ ũtugino tana Inoro FM na asante sana kũrĩ we ũkinyĩte mwena wa SMS kũrĩa kwa 22989 mũrĩtagwo Thuku Thiongo wa Magumu gũkũ Magumu Nyandarua County Inoro nĩrĩo rĩrauga ngeithĩria mũhĩa stress free mathai wa soko mjinga Freddy Ribona na Jathi Mano salimike sana kuhora moya urawakilisha Jafine 88.9 FM Makamode wa Karede thabarĩ ya Rware rwapita kegia ikuje Nejimi wa Jesi kudugwita kwa Mayera Asanta wa Karende hapo sasa etagwo Recho Jega muthaki wa Kiajata asanta sana Paua Sabu kumagaitara mwana wa Mangu kekigia Kamode muno na wapenda sana we love you tu asanta sana ndatha SMS shekura kwa 22989 ati hi Ruth you're my vibe baby wewe ate I love your voice so much oh God kayo wadani yari bido de komura Tuna kejira wetaga wati ya mani yari bido de komura andikia tu message tu iki hi Ruth akondekera you're my vibe baby ne payback oria nawe wagurite karedio thikagiririe Jeff Kuria I love your voice so much hemo ndiguo thauti yakwa gachizi maheni guy ona ngeragia ta muthuri ino menya asa thauti yaku ni njega ni thaka no ni korotio ndingire haha wega ni kwena mundu umithikagiriria agakua nigu agatiga gukuona radio-ini ai na ndigwake wega ni otorete cuka otorete rithu seriously naguo rithu ucio gakorwo wi mutindike ndo kiagitagia gutindika rithu oya iguru kidogo wega kwa mundu kuenaga ma ya kotana na mundu ratari nake Friday aya Thursday Thursday akigire pio oragia kwenyure kienyu ainukie ana na research ndironete agereketwo makiuga wa Karende ri noronire Thina kĩorio ngĩgũciarĩra twana uge rĩu nĩ ũguo nĩ nyoka we ni hau no wanjũragire piũ atĩ research yonanirie atĩ ũngĩenda gũciarĩrwo twana nginya we uge rĩu no
twana ruheri nginya bauga riu nesa riu mundu ngihota kwa chibugo no nyoks Ona kuga the most fertile and productive ndia kanira research yo izo tiragwetwo guo tonga ndagweterwo aragweteirwo ha ni ndirorirwo ingirora ri ni njukite wega nake wakarinde nake ri wendo ri uri ungiendwo ni undu wa mumbire wake mundu uri ungiikia thuri magerio-ini pio mundu uri ungituma athuri matikanone matu-ini no wakarinde nake uria productive and fertile mundu gwitwo nyoks wakata ciana wa guciarire twana uge no o mwaka kagimera o mwaka kana ta riu thaa ici ni kana athikĩrĩria ndacaria mbeca kũndũ gwĩtagwo Changamkia nĩ ndagĩka tũratara gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũraingĩra gĩa kuma thaa thita nginya gĩa thaa mũgwanja agĩkoragwo gĩgĩthakia mbeca we nĩ ũkwenda ciringi 10,000 ndwĩheke na ihenya na no korwo kũingĩra thaa ici nĩkuo gũkũnengera mbeca oya thimũ yaku hũra namba ĩno hũra *236*2# *236*2# mbeca ici ciĩ gũkũ ici we ũrabatara gũkorwo cia inoro ukahithirania wega ugacokia wega muthikiriria na the last minute can save a man niguo uri urahanyuka thaa ici noguo rongerera mieke yaku ya kwiyotanira ciringi 10,000 ndukioe thimu yaku o ringi uhure *236*2# ndoe muthenya waku ni uriku no ndukiaga utageretie ungigeria thaa ici no ukorwo niwe tukunengereria ciringi 10,000 na ni cigũkwamũra handu *236*2# gacana ni wageithio sana ni mwitagwo mugendi kuma kia Jokoma ni wageithio ni ngeithia family ya Jenga wa Gothome mwena wa Gatundu South ucio ni Recho Jenga awadura eka ngima no mciriri asante sana Kanyere kuma muthuru thoko-ini thengio muno mutheki wa Kenya tantu wa kuona Jafine tunawapata vilivyo kuhora moya asante sana thank you so much mundu rauga atiriri eta Peter Kanyere wakarende sauti yako hunisukuma 1 week thauti emwe tu ni musukumaga wiki ngima no riu uhoro wa ciana wakarende ri ciana ri tariu kanitha ri no ni kuri kanitha ri ciugaga ndubatie gubanga uciari pio ni kuri ni watho wa kanitha na marireaga na Biblia ni guthoma mathomaga ta gwitu ukerwo mutibatie gubanga uciari mubatie muihurie thi reke itwana tuinge no riu ithuĩ he kanitha itũ twĩragwo guo no riu rĩ ithuĩ tuciaranire no warora mũhunjia rĩ ena twĩrĩ mũhunjia ndarĩ na tũingĩ no arera acirika atĩrĩrĩ aroka thabatũ agatũthomera gũtirĩ gũciaga gũbanga ũciari no pastor we mwene kaĩkĩrĩkanĩro kĩregete gĩkĩrĩkanĩro ya andũ tũthomagĩrwo tũrathomagwo thĩinĩ wa Isaya ĩkauga atĩrĩrĩ ĩkauga atĩ nĩ Ngai waugire atĩrĩrĩ ndangĩtũma andũ ake magĩe mahu acoke mahu mau marege kũrigitha thũ nĩ kuga atĩrĩrĩ every fertile egg in you should bring children ona itumbĩ o rĩothe rĩbatiriume mwana ũtirĩ rĩbati kũrĩra no rĩu ũkarigwo atĩrĩ nginya nĩ twacukaga mũhunjia kana nĩ libido tondũ we na twĩrĩ no aratwĩra atĩ ithuĩ tũihũria auga itumbĩ rĩothe rĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ mwana rĩu nĩ mũhunjia watwĩraga mũthuri mbaci millions Adodokai wekena gekeno nikia mwana wa dihwai akilia mwene dire fafa na dire maito woyaratani majarire magekwa woyarata yotigo na shosho itoe wagakuga shoshada na dhena nyeginya daigana dire wakane mone nega muri anke
twanyitwo nĩ ihoru tũkamũruta cũcũ mwone tuyahe tũkamũruta nawe wona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai baba ũteithie Jesũ na ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga thĩra wakene mũnene nĩngamũrĩ anake washuka ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda cũcũ njũkĩria tene nĩngethe mũtu wa hwaĩ-inĩ tũtikanyarare nĩamu gũtirĩ ũmwe witũ koima na njĩra Ngai baba ũteithie Jesũ na ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga thĩra wakene mũnene nĩngamũrĩ anake we mwanake ũyũ rĩrĩa ũranyua mũcuba ririkana mũciari nĩagũciarire nĩguo ndũkananyitwo nĩ kĩrumi wanjie gũtwarithia ngari na ndereba ithatũ ĩno nĩ thigara ĩrĩkanwo nĩ kĩongo ũyũ nĩ mũhiki ũrĩ haha na rĩ kĩongo woka nongĩmũkĩra-inĩ na rĩ kĩongo ngari goka ĩkahũtha na mũgagĩthira kĩu nĩ kĩrumi gĩa ciari gĩtangĩgirĩka Ngai baba ũteithie Jesũ This isn't just any chat. wagakunga kunga cũcũ wagakunga thĩra wakene mũnene nĩngamũrĩ anake washuka Ngai baba ũteithie Jesũ na ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga thĩra wakene mũnene nĩngamũrĩ anake Gaza Original ya rwĩmbo rũrũ inĩtu nĩ mũtigaire John Adisho nake wacuka wa mũcendo akarũkunya kĩrĩu wega rwĩtagwo cũcũ wagakunga thita mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka ithathatũ reke twambe tũguthũke kũrĩa kwa Wigo mũthikĩrĩria wa Inoro FM ndĩrenda gũkwĩra rĩu nĩ njĩra njega hũthũ thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ya ũkui njĩra njega ũngĩhokera ciana ciaku mũtũrĩre wa twana twaku mũtũrĩre waku we mwene ũrabatara kũguthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege nĩ ũrabatara gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ ũkiuma wĩra-inĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya na nĩ ũrorio ũngĩkuo nĩ ndereba ũrĩkũ na gũkinyia na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki tamenya ndereba ũcio no wa kũrĩa kwa Wigo kũmĩruta kũrĩa gwa Play Store kana kwa App Store kana bado no ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 njokera rĩngĩ no ũtũme kiugo 20 no ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 nawe ũkorwo gĩkuona ũcamba Wigo let's go thabarĩ citũ Kenya na kũraya na Kenya mũthikĩrĩria tũratwarwo nĩ View Traveller ũkwenda gũthiĩ gũcera kũ ũkwenda gũtwara mũciari kũ ũkwenda gũtwara mwendwa waku kũ reke thabarĩ yaku ĩbangwo nĩ View Traveller kuma ũrĩa mũgũthiĩ angĩkorwo mũgũthiĩ na ndege reke mũbukĩrwo ndege mũkawa ũrĩa mũgũikara macio mothe mũgũbangĩrwo wega kũrĩa mũgũthiĩ gũcera angĩkorwo nĩ sightseeing nĩ mamenyaga nĩ kũgũthaka mũno ũngĩthiĩ gũcera reke View Traveller magũbangĩre nginya mĩcoko 0703-254-254 ningĩ no mandĩkĩre SMS ona kana marĩrie na njĩra ya WhatsApp nĩ magũkũhũrĩra thimũ reke anytime you want to travel korwo kiumagara na View Traveller Dream Explore Discover My Mobi ĩno nayo nĩ ya back to school mũthikĩrĩria rĩu angĩkorwo mũthikĩrĩria wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress ya school fees guthũka kwa My Mobi to kusort rĩu nĩ January na nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya holiday igarĩkia gũthira na rĩu mahinda ma kũrĩha nyũmba thukuru ĩgakorwo nĩ ĩrabatarania mbeca uniform mabuku na indo ingĩ nyingĩ ciana citũ irabatara na rĩu ũgakorwo kĩrigwo rĩu ũkũruta mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩrĩ kũu rĩu ũrabatara gũkorwo na My Mobi
uhure star 531 hash no kombe nginyagia ciringi 20,000 ukamukira SMS code thimu-ini yaku na no we approve loan mwena-ini waku wa ngombo na gutire kuihuria maratathi kana ugetio guarantors ono mwe ni undu mwega ni tondu riu gutigi ono ngikorwo kwa mitaraini-ini ya supermarket kana ukorwo wi wabici-ini ya principal arigwo kuriha mbia iriku urabatara kuhinya star 531 hash thimu-ini yaku o riu tukusort na no uhuthire utungata witu wa kuriha kugerera prepayment urihe thiri waku kahora mbere ya ihinda ria kugerera M-Pesa ona kana wetereire ngwa mucara-ini waku wa mweri uria urumirire hura star 531 hash o riu tukusort my be back to school bila stress direro atiriri haha State House Road quick mate hau nithio mathikiriirie maheni si ndio hii SMS State House Road mwana igwa gikuyu tobo tabure mitambo tabure William mitambo-ini rero mukenya ni ageithio na wero utigane na nyoks ni ndauga uria kurathire na ndunauga na uru but that is a very good compliment yes itho ndwanire ona ndicwe kundu gwetagwo supu itho ndwanire compliment icio na kogacoro ga ciana cia nyoks ni muhia muhia wa maina karuo ni muhia wa maina na kogacohi ga kata Sohi wa ithabedi ayaya no machabuaga ando matiri umesalimiwa na Otile ni ndageithika ona kuia kundu gwitagwo Kayole Junction hena rwiboreti hantu gucaria reke nyoks aigirire kimera biu nagomirika javini asanta nyoka vine mutumia wa karende na kuanga na matumaini nitakuwin siku moja Mwangi kutoka Murang'a Suzi kutoka Donyo Shege Murang'a County Murang'a no uthie ni undu wa ndindi Murang'a thaici mwanake othe arauga ati ni wakwa ndindi ndaraga mutumia oi bata ni uge wi wakwa ndindi ena mwanake uri hahoretwo Jemo kutoka Molo arauga ni muruto wa grade 10 no ndari arathio thukuru tondu aciari matire no hoti I wish God would do something itigwo Gitongu Murang'a the show is absolutely awesome. Have yourself a lovely week. Kathakira kana rwakuruga wa Wajikuhu etagwo Tony kana Tony kuma kundu gwitagwo Gitongu kuru Wajiku ni ari rwimbo rwitagwo kana we mwithwa we nona kundu gwitagwo Shabiki muthikiriria riu to muhaka wage mbeca mweri-ini uyu wa Januari ingira gwa shabiki.com mubukie gatege wigwatire mweke wa kuihotanira ciringi 50 oro muthenya kana ciringi 500 oro kiumia downloada app ya Shabiki kundu gwitagwo Play Store utaithike wihotanire mbeca gwa Shabiki mweri uyu wa Januari sababu Shabiki ina goivano rikana giothi na gukure meshiria uthake na wigiriki na kio giothi giki gitiagire kuri modo utakinyetie miaka 18 shabiki.com era matagone BCLB license number 0001082 no rikana reu ciringi 99 nira gucenjire muturire amure hotanira kimanjika gia ciringi milioni 100 gwa Shabiki mwaka uyu ndugetikire gutigwo na thutha tuma kiugo SJP kuri 29063 ona kana wigire gwa shabiki.com rore hotanire ciringi milioni 100 na ho kwena cash bonuses waratha mifira 13 hari mifira 16 uria gufatie no rikane bado twiga giothino yukure mecirio thake na wigireke shabiki.com era matagwo ni BCLB license number 0001080 twaigira githakia afternoon na twagithakia afternoon na muthikiriria na githakia mwico giathiririka ni githakia mbeca thimo-ini yaku no kone mekwamukira 10,000 aikono uhure na beno star 236 star 2 hash yes star 236 star 2 hash sokia cioria nyingi otoragihota cigemaini na tubarira umemerekia wa Ino FM githaa giki twaingira ni githaa kia mbeca cia kuma gwa Changamkia Krisi ni thaa thita. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Ino FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Ino FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri
Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũthingatĩtwo gũtwaraga macira mao igoti-inĩ rĩa Kamwangi handũ-inĩ ha gũthiaga igoti-inĩ rĩa Thika. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩu wa Gacingũmi oigĩte mwaka ũmwe kuma igoti rĩu rĩahingũrwo nĩ mahotete gũtuithania macira 557 hamwe na ũguo oigĩte macira 755 nĩmo mandĩkithĩtio harĩa macira maingĩ nĩ ma wĩki naĩ kumana na macira marĩa marĩkĩtie gũthikĩrĩria na gũtuithania. We've been able to register 755 matters. That is the number of cases ambazo zililetwa hapa Kamwangi, and out of the 755 we were able to conclude 557 matters. So at the close of year last year we only had 195 pending matters. The bulk of our matters are mainly the criminal cases, where we had 354 criminal cases filed. Ni vyema kusema kati ya hizi kesi majority were the theft of farm produce. We also had matters of assault causing bodily harm, but we also had serious matters such as grievous harm, robbery with violence, and sexual offenses matters, majority of which have been concluded. We also registered civil matters, the bulk being succession matters. Saizi mnaweza shtaki kifo hapa Kamwangi, sio lazima mwende Thika ama mwende huko Gatundu. Last year tukifunga we had 109 succession matters. We had 17 matters and other different Family imwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale gĩcũa-inĩ ĩrenda kĩhoto kĩa mwanake wao ũrĩa marekuwa oragirwo nĩ abithaa wa borithi na njĩra kũhũrwo rithathi kĩonekane. Salim Masha arũgamĩtio nĩ maobithaa a borithi cia traffic na kũrĩa abithaa ũngĩ wa rũhonge rwa KWSA yumĩririe na makĩambia gũcongoirana na abithaa ũcio. Hau nĩho ndathũkanĩrio yambĩrĩirie na Salim akĩrathwo. Rĩu family ĩno ĩrahoya thirikari ĩingĩrĩre nĩguo kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratumenyithia. Family no kuma kaunti-inĩ ya Kwale yugĩte Salim Masha Mwandori wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na ũrĩa kuwa makara na nduthi kaunti-inĩ ya Kwale arũgamĩtio nĩ maabithaa a borithi ya traffic na kũrĩa abithaa ũngĩ wa rũhonge rwa KWSA yumĩririe na magĩcongoirana na abithaa ũrĩa warũgamĩtie Salimu, na hau nĩho ndathano yambĩrĩirie na kũrĩa Salimu oragirwo kĩmahĩtia. Sasa hiyo time akisubiri akipiga story na Kenya Police, kuna KWSA alifika hapo. Sasa huyo KWSA ni kama alikuwa na ugomvi na huyo Kenya Police, so akaanza kuongelesha, wewe nilikuwa nakutafuta sana, uliona kama sitakupata. Sasa leo ni hapa tunamalizana. So malumbano yao hatukujua ni nini huko nyuma, sijui walikuwa wanatafuta na nini. So wakaanza kugombana hapo. KWS akasema kwanza naweza kushuti wewe. Akaambiwa kama una uwezo basi wewe shuti. Ndio KWS akatoa akatoa bunduki akamshuti huo Kenya Police hapo. Hapo mshuti Kenya Police akawa amemgeukia brother yangu. Sasa brother yangu alipoona hivyo alikuwa anajitahidi yeye kushuka kwa bike kwa sababu alikuwa amesimama kwa bike na mzigo wake ili atoroke. So KWS akamshuti pia yeye na pia after hapo akajishuti naye mwenyewe. Ithe wa mwana ũyũ akĩũria kĩhoto kĩa mwanake ũyũ gĩthingatwo. Uchungu sana nilionao mpaka mengi siwezi kuongea zaidi ya hapo. Kwangu naomba haki itendeke kwa yule mtoto wangu kwa sababu ameacha bibi yake mjane bado angali mtoto. Mwenyewe alikuwa anataka mahitaji yake na bibi yake ili pale alikuwa amefikia alenge malengo yake. Aya ni ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Kwa majina naitwa Walid Sketi, mimi ni mkereketwa kutoka shirika la Vocal Africa. And it is very clear that the safety and security of Kenyans is at a stake. Wale ambao walikuwa wanafaa wafanye kazi ya kutulinda, kuhakikisha kwamba tuko salama na hai, ni wale ambao kila kukicha, kila uchao wanaua wa Kenya kupitia zile bunduki ambazo zilikuwa zinafaa ziwalinde wa Kenya. Our call, National Assembly, Committee on Security, we demand that you summon the Minister of Interior Security,
and we demand answers. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karede thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Tondũ ndĩ mũiya na nĩ ũthũire meya nĩ kũgũthaitha rĩgĩtĩ-inĩ gĩaku irĩra gĩthithi ũthikĩrĩrie mehia mehirio manĩ maithe maitũ ndĩracitũ
ndĩrĩga ũkĩmarumĩra rũciaro rwao nĩndagũthaitha ndũkakinyĩrĩrie nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Njuge nini kwihagia ingĩkorwo ngĩenia roho waku na ndikwenda gũgũtua gĩtumumu ũnyonaga nginyagia ndĩ nduma-inĩ mĩthira yakwa matimĩagĩrĩru nĩndĩtongoretie na ũgĩ wakwa nĩkĩo ngũturia maru ngĩgũthaitha ũndekere tuma wĩiyũirwo nĩ tha nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa twarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku reke kinyangage kinyo-inĩ ciaku ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhatwo mĩgwĩ-inĩ mĩingĩ njikagĩrio nĩ thũ athũri tũmagũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa ciakwa aragania mĩbango ya thũ ciakwa ũndũraga mĩigua ĩrĩa magetete ũtuĩke ngũ yakwa mwĩgitio wakwa Ngai hithaga mathagu-inĩ maku gitagĩra o ta kĩũma kĩa ritho tondũ harĩ we Ngai ndĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ thĩ kahobanĩria nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Baza etagwo Karo Mwaura rwĩtagwo Ngai horeria marakara maku beautiful song very beautiful one thita mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 15 gũkũ arĩ kwa Inooro FM na thank you nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku thengiũ nĩ kwenda ceceni hakuhĩ nawe asante sana. Today is Monday, tunauga ni Monday ya tariki 16 mina tariki 19 mweri wa Januari mwakari wa 2026 antwaiga thini wa ikerekari ya gatatu na ria mwisho ya gethaa gĩathirĩrĩka tuga gethaa gĩkĩ ya gatatu na kĩa mwisho hana tumetagira haikowe thoko-inĩ ũkendia mĩarĩro yaku waite sasa haikowe matunda maku mainafu maku nyanya ciaku waru ciaku kĩrĩa ũrendia gĩthaa kĩa mwisho ikinya mũgwanja ereke naĩ tũkorwo tũhutĩtie kanyamũ haikowe na computers wena duka ya hardware oi we handũ we makanika ndũrĩrona ngari ũgĩthondeka kuma rũcinĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ hane wĩtĩkio tugaga nĩ by faith by force by fire yes toguo tu rĩngĩ wĩ mũgũnda-inĩ kana nĩ kũrĩmi ũrĩmagia na manama ndĩrona kawĩra ĩtĩkia Ngai nĩ gũkũhanĩka ũrĩa kwagĩrĩire asante sana thank you
thegio kinya kurebe kinyete kuregwa tutu 989 thegio kurebe ratoria mwena ucio asante sana na ni wagaithio muno ni riri ni wagaithio ni Steve Touch amekusalimia sana. Nimesalimika sana. Steve Touch arauga atiriri reke ngorore ndumirino yake arauga with a humble and a grateful heart I sincerely thank you for standing with us during mom's sickness and also the difficult time of losing our dear mom. Your prayers, messages, visits, and support give us strength when we needed it most. We may never fully express how much your kindness meant to us, but we are deeply thankful. May God bless you abundantly for the love you showed our family. Steve Touch. Steve Touch. Na tukethie na bena kumahorera thayo Samuel Maina Mataiga. Ana niwageithio ni good morning kehiki etagwo Mary Mike Santa. Kautho WhatsApp kuma kengero mutambo-ini. Ruthu witu geitheka sana no geithie kamoshi. Ndagithika mina goko 237 kunde thika tuyamwe sana ucio ni Olivia Kefas thika gwitagwo 237 niki gari cia matatu namba yaku ikoragwo 237 onajua ndari Kenya nijua ni kodi ya bururi fulani dikiheta chuge ndi kwihagia ikikorogia ni roho waku modora gatororo uguo ni ujavidi akarete ndikaga kwenye ujavidi ni juga atiri ni toria tugatiriri 254 ni Kenya ni ta 44 nyodo wa matatu iria ithiaga mwena ucio ni namba 44 cia Mathare North ikoragwo ci 2930 cia Thika itikie 237 ndikagwo ni kikaya andu othe mathire magumire bururi uyu o mundu aranjira uku 232 tuko tuned gatororo andu akwa ni koguo andu andike Thika ati ati Thika niki 237 ati ni riu javine ni 2K Kibera ni namba 8 nuguo mundu no akwire namba 8 tuko tuned tuko locked Lang'ata ni namba 15 na yocio Buru ni namba 58 wahukaga guothe Burune 58 na kwanyu gutiari okwagiriru guo akarindi mutige ko muikarite mwira oyo guo na bururi uyu wi wothe ngiukite Nairobi ndokire Nairobi tene buru athia gwika atia Buru namba 58 to gucera ngoro uguo ikawa ngware wacera ngira unaku ngware mathiaga na namba cigana kawa ngware namba cianyu kana ngari cianyu na namba cigana kawa ngware ni ndio yo name kawangware 114 ni ciaku to ndigwetagwo muno route 114 ni ciaku route 114 ndio route 114 ni ciaku ni ire cieho no icio riu ni cio njigua ikigwetwo muno Nairobi ni ndio ni njuga Olivia Kefas US acha ni 37 ni Thika 37 ni Thika gari cia Thika ikoragwo namba 2 Kenya ndikagira na Gikuyu Olivia Kefas waguko no amenya kaundu no ndamenya kaundu gatoro gaka quick recovery kore Shabe Kisugu Peter Githina wa Machakos Country Bus oi akomete Kenyatta mundu ungienda kurugama na Githina aranirie na mwarimu Njagoni ucio ni Njoroge Trocadero oi pole sana Peter Githina na Ngai amuhonie na bado tugathie namba kwendithiria muini twendete awitagwo Kamande wake uyo nake kuhona kwa na ihenya Ngai witu amuhonie na tondu ithu tutira na mutumia yake tekoigwa wega yes na riu niwe riu ni Kamande wake oi but God atafanya mambo Githina hone Kamande wake oi ahone tucoka nona gukwa ndu-ini tuko tukiuta mihango itu ya kawaida ni urageithio ni mundu gwitwo Patience Manga ndageithika sana ni wakuria gwitagwo riri etagwo Patience Manga ni wa guku gwitu Kinangofu mutumia ule rutaniria madam munini ndiria kura ndathomithagia uria ndakwira ndathomithagia kairitu gake ona he ndiokite a mitambo-ini thiini wa show ya kuihuria na Joy wa Macharia na ngeigua ni ahoroaga na uhoro wa kuhuthira ndawa cia kurevia na njohi guteithiriria andu ethi meherere bas riu ni ari nginya foundation ni mheshimiwa ni mheshimiwa nominated MCA ni nominated wow riu ena foundation na ni athomithanagia nginya kothi ta housekeeping mentorship
computer, tailoring, fashion and design, maundu maingi muno. No maundu macio mothe areka ri ni tondu wa nigetha arute youth kuria maundu-ini ma Indonesia maria matumaga mundu athie akanyue njohi cia ibango na we hende turaritie nake angimuria urahurana na njohi yothe akinjira ndarahurana na njohi yothe juku na juku cia ibango ahurana na njohi cia ibango makabo mau matuma thuri more micii magatuma na keito marege wira njohi yothe ikoragwo iri njuru by the way tugaririe wa karindi njohi iria njega ni iriku asa tuthie na mbere rä mwacibu acio rä aranjärire nginya nä aratwara na walk ya nä getha foundation ĩyo rä ĩkũre nyite andũ aingĩ arĩa matarĩ na courses moke mathomithio arĩa matarĩ na mawĩra magĩe nĩ getha youth itũ tondũ by the way leadership ũngĩ focus na youth nĩ wacenjia bũrũri ũngĩ focus na youth ona ũngĩkorwo wĩ handũ remote nĩ wambĩrĩria gũkũria bũrũri tondũ youth nĩwe hũrĩte bũrũri na atumia na nĩkĩ waka rĩndĩ njoe wa macaria ũrauga atĩrĩrĩ ate kana nĩwe tũrauga nĩ arũaga na ndawa cia kũrebia awe ndangĩrũa nacio nĩ gũcinyita mbaru njoe wa nĩ kũnyita mbaru njoe ndangĩrũa na ndawa cia kũrebia njoe no arũe na ndawa cia kũrebia kĩana kũmenya ndũkũnyua kũhũre ndamenya nä hä ndä ekire atä rä rä na njoä ti mwega hä ndä ä rä ya covid rä nä hä ndä ä rä a kå rarä na mä rå rå ngano tå tia tå kä rä irwo haha arubajiri njoä rä akiona må ndå å rä a å taranyua haha nå gä kamwonde arä wa karä ndä haya reke njokere rä ngä njoä akä rora akiona må ndå å rä a å taranyua haha no kamonde rä u njå ria rä u nä amarä ho herä na wa karä ndä na njoä na gä konyore na må ndå å gwä two tå tianyuaga na karwä mbo nä ndongerera å mwe harä a matanyuaga ndongerera å mwe harä a matanyuaga arä a manyua nä harä nginya njå gå na irimå na ngondoni njoä agä thiä makiona kamå ndå gakarä gatiranyua njoä agä thiä na hau akä njä ra atä athiä kå ndehera gacai akä ndehera kanyamå kaiganaga å kanyamå kaigana å kanyamå akä njä ra nä cai akä njä ra nyua kendaga o rä mwe gacai na ngä igua nä ma nä gacai akä thiä ningä akä hang'ä ra kangä akä ndehera ngeringa akä thiä ningä akä ndehera arehaga gatatå rä ngä igua ngä igua ci nä atä a nä kä wa karä ndä na ngä igua rä u ningä nä ndä renda ningä kwaria nä ndä raigua ta ndä renda kå ina nä ndä rakena njoä ngä må ria karä kä gä kä å randehera akä thiä ningä akä ndehera juici ä ngirathi-inä nona nä juici akä njä ra rä u rä handå ha wä ikare ya indo na arä angä nä kå nyua maranyua rä nyuo nawe kajui ga cocktail niä ngä onaga nä hega ngä ikara thä na ga cocktail nä å rä a ndakinyire u tawara rä ndiå njoä rä kä rä a ndaheirwo no må thä å nä njåä njoä no ekire effort maå-ndå-inä maingä må no no mwena-inä wa gå thå kia nä ekagä ra må no kä ndå gå thå kia no no guo wakarä ndä rauga atä njoä angä korwo ndå ranyua no akå hå re atä uge ndikonyua athaithaga thakana nyua gacai akathiä nyua kangä kamos ngamera ndä renda kuoya nduthi niä we ndå athaithaga anjä raga thiä wenda gå kua kue ndothiä ngamera ndenda kuoya nduthi eke request niä nyinå ke thiä njoya akanjä we ndå gathiä ikara haha ta wä nyuä re kanyamå gakaä gaka nä ta kahua kamwende agekä rä rwo harä na irä tu mahetå niä ndirä ndekora nja harä na irä tu mehetå kaga mehotorete nyamå icio gå kå njuici ä yo nona kahana karia
ekirite ehotorete nyamu ena iria mwena omwe wona Yetagwo Sheridan. atetagwo ndo Diere, gona muhiki hetukite gwo joya kauga tekirira kamonde kasai. Ne ndo mendagia kiria. No riu ni ndona ri akanjiraga mwena ni kahua mwena ni iria. No ngamuria ndakinjikire gikombe o rimwe ranjikire kanyamu kaiga no niki. Akanjiraga kanyuagwo kanini o ndio raha. Kanyuagwo gwo. Nie ngaigua na kana sama. Gatukanitio atia. Muhiki arahetuka gwo ehotorete sai. Ehotorete sai guku. Akanjikira ka mbere, ga keri, ga gatatu. No na kinyaga kana ndaigua ri ndirenda gukoma ni ndirenda kuina ndirenda kuona nyina ciana kidogo kidogo aiguaga eribido Ithaa gĩkĩ nĩ kĩa mbeca mũthikĩrĩria ithuĩ tũrenda wĩmathĩre changamkia Chrissy. Yes I ũraya thimũ yaku mũthikĩrĩria ũrabatara gũkorwo wĩthiranĩtie Ciinoro ndagĩka ta 20 peke yake wĩ harĩa ũrĩ ũratũthikĩrĩria ndũkamakio nĩ arĩa mambĩrĩirie ndũkamakio nĩ arĩa mokire mbere yaku onawe no wĩingĩre na ũgerie na ũkorwo nĩguo kwĩhotanĩra ciringi 10,000 tũkũhũrĩra mũhotani haha ũrabatara gũkorwo na thimũ yaku umenye Ciinoro amemerekia gũkũ tabarĩra iria tũrehaga wacoka weka ũguo koya thimũ yaku kahinya *236*2# yokere *236*2# weka ũguo tamenya nĩ gũkorwo wĩingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 cia changamkia Chrissy na ndĩrorĩra ona ũngĩcokia kĩũria ũru nĩ ũraheo point 50 nĩ kuga atĩ ona rũciũ ũngĩgeria ona thĩinĩ wa show ya kũihũria ũngĩgeria no ũkorwo wĩna chances cia kũhotana ciringi 10,000 ndũkĩoe thimũ yaku ĩro rĩu mũthikĩrĩria o rĩngĩ ũhihinye *236*2# wazana nĩ wageithio sana nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanet nĩ ndageithĩka arauga tũheane pore kũrĩ Mama John na Gĩcũni na aciari othe na arimũ atafuga primary school wa Nyororo mwena Walanet nĩ kwehererwo nĩ head teacher wao wĩtagwo Mr. Nyoro Gĩcũni na mathiko nĩ ma mũthenya wa Thursday kũndũ gwĩtagwo Baraka Lanet pole sana kũrĩ arutwo acio arimũ kũrĩ family ya nginya head teacher ũcio hurũkĩte poleni sana Recho Njenga ndagĩkũgeithia sana ndagĩithĩka sana kũrĩa Iraq Baghdad thank you Recho ona mũndũ ũgwĩtwo Olivia Kevas atwĩra nĩ tũrĩ mũhurũkia na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kim wa ndawa marigiti Kim wa ndawa marigiti twathomaga nake by the way ũguo ndĩ mũthomu Kim wa ndawa marigiti rĩu ũcio nĩ no igwa rĩu ũcio nĩ classmate ũmwe wa andũ endagia cai nĩ athiĩte wega endagia cai kũu marigiti no ageithio nĩ Gĩoce ona Gĩoce nĩkĩ Niki wa ndawa marigiti twathomaga nake primary rĩu endagia cai gũkũ marigiti na birika orũragia cai cio nĩ athiĩte wega acio nĩ arĩmũ arĩa tuokire nao Nairobi nĩ ithuĩ tũroretwo mũciĩ nake mũndũ ũngĩ no ngeithie Kamarĩ twathomaga nako onako kae kũu thoko marigiti kendagia waru Kamarĩ aya no ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Mwangi athambagia ngari Gĩthũrai gĩa 44 Mwangi ũcio na twathomaga nake twanyitanagĩra okaga namba 34 ngoka 32 twatigana twakanagio rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ ũcio nake ndamũgeithia mũno njoke ngeithie Joan Joan yandĩkĩtwo wĩra wa maid kĩrĩa utanakinya Limuru nikuo aruta nikuo areraga kana ka bosi yake geithike muno hari ari na nikugeithia mundu gwitwo Jona Muturi nake twathomaga nake class 8 ucio reka kuhonoka ni ari muici ari muici ni yaga mburi Ngai akurathima muno ni kuhonoka na kugaruruka geithie andũ angĩ erĩ twathomaga nĩ ngũgeithia Susan twathomaga nake high school Susan nake ũgeithĩke sana harĩa ũrĩ kana karĩa wagĩire wĩ form 4 nĩ njũĩ nĩ kanenehete rĩu nĩ kanenehete biũ wahikire wĩ form 4 Susan ũgeithĩke sana twathomaga nake kũrĩa Mũnyaka high school na ngeithie Wambui witũ rĩu my sister rĩu my sister ũgeithĩke biũ no ũrendia ndũma kũrĩa Limuru nĩ kũrũrio rũragia ndũma
na ngai agutumanire nduma icio iguru piu my sister geithie Mathie take your time. Matambure. Ni twathomire biu. Ni ngucoka ngeithie mundu gwitwo Isaka twathomaga nake. Onake athamba no riu cio tikawash athambagiria ngari ruini. Ni guka ciuka hau ruini rwa Sania. Ageitheke sana. Mathira. Ni ingi ndingihota kumarekia. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro tahurire thimu kejikia buroko na ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko Vingao ya kurutaroko Taurire dhimo kejikia buroko Nayo ngoro ya kukeinga naroko Narotaga nawe onginya kiroko Tambure vingao ya kurutaroko Na todo kwerago kwena tioro Na kwendire kimenyaga neoro Todo na dikiri munido inge wana Maita mashomode wakuraga wana Na todo kwerago kwena tioro Na kwendire ngemenyaga neoro Dodona dikeli monido ile wana Maita mashomode wakuraga wana Dahulire dhimu kejikia buroko Na yongoro ya kukeinga naroko Darotaga nawe onginya kiroko Tambure vingao ya kurutaroko Dahulire dhimu kejikia buroko Na yongoro ya kukeinga naroko Darotaga nawe onginya kiroko Tambure vingao ya kurutaroko Duraka hoya gera ngoro yakwa Nyone kairetu no gatikana tawe Dikana thindikere nyondo wa wendo Kana nyone matasorege kiugo wendo Uraga hoya gira ngoro yakwa Nyone kairetu no gatikana tawe Dikana thindikere nyondo wa wendo Kana nyone matasorege kiugo wendo Dahurire thimu kejikia buroko Na yongoro yaku keinga naroko Darotaga nawe onginya kiroko Tambure vingao ya kurutaroko Dahurire dhimu kejikia buroko Na yongoro ya kukeinga naroko Darotaga nawe onginya kiroko Tambure vingao ya kurutaroko Kwerigereria mundu ni kuru Gutumaga ngoro yoro ni yoro Dore ninda toira jukaga kwanyu Ukadidia jagwetereire na yoro Kwerigereria mundu ni kuru Gutumaga ngoro yoro ni yoro Dore ninda toira jukaga kwanyu Ukadidia jagwetereire na yoro Dahurire thimu kejikia buroko Na yongoro yako keinga naroko Darotaga nawe onginya kiroko Tamure vingao ya kurutaroko Dahurire thimu kejikia buroko Na yongoro yako keinga naroko Darotaga nawe onginya kiroko Tamure vingao ya kurutaroko Dahurire thimu kejikia buroko Na yongoro yako keinga naroko Darotaga nawe onginya kiroko Tamure vingao ya kurutaroko Dahurire thimu kejikia buroko Na yongoro yako keinga naroko Darotaga nawe onginya kiroko Tamure vingao ya kurutaroko Wawa Uyu ni wa gwitu Nyeri County atagwo Katempa himself atagwo Broko. Good afternoon, a beautiful song. Githaa giathirika muthikiriria ni kuinekira kirainekira tondu thaa mugwanja itigetire kamĩrongo 45 peke yake Hawaii. And good afternoon kwanyu kwĩ thayo uramathira ku ni maroka by the way ni marakuigua igua kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro ndahurire thimu kenjikia mburoko nayo ngoro yako keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tamure vingao ya kuruta roko ndahurire thimu kenjikia mburoko
Tutigetie ndagika ata 15 gwa muthikereria tugwetere mbeca tondu ikihanda thaa magwanja itigetie ndagika 10 turagwetera mbeca cia kuma gwa Changamkia Chris. Riu kuria muthikereria kwina mbeca ciaku uri urabatara gwika ndagika ici tigarite bado no korwo kimatha no korwo wi muhotani tutanathie muno urabatara kuoya thimu yaku uhinye *236*2# *236*2# ucokie ciuria ciegemaina no memerekia wa guku na memerekia akuo na wahota gukorwo niwe tukunengereria ciringi ingi ciringi 10,000. Yeni iketa countdown ya minutes kuringiriria mundu ni gutuma mundu anyitwo ni pressure ni gutumaga mundu by the way katempa ni neighbor yakwa kuringiriria mundu ni kuru gutumaga mundu anyite aguthe buroko ukaigua kuruta roko ndari na kairetu nderingagiriria kuringiriria mundu akarindi ndi gukostaga mundu riu mari na Nissan yetagwo Wairimu wa Thotho kairetu kau igetagwo Wairimu wa Thotho riu ko ni mari na Nissan no ngari yo ni ndathambagia okay ndikone njikara weka atia kanjira ndanunga mathugumo adi akua ngoro orenge mathugumo ni ngoretwo nginunga atera Wairimu no nie ni ndakendaga no kamenete gakware tothoma nako mari na tuindo nginya ni mari na Nissan riu baba wao niwe wathia na Nissan no nie ni ngoretwo ngiendana na ngicamania na tuiritu family ikarite wega ndi ndacamania na andu koni agieki andu mahanaine aja ndiri ndetikira gukorwo na kirathi giakwa tiraga na haha Bikwa Wairimu ni ndathia ngathambia Nissan riu ri mamu one amenya kairitu kao gatiranye gatirakwenda no riu ri nao ni matikite advantage handu ha manjire move on ri ni metaga manda kumiririo tondu ni marithitie zero grade grazing ni ndamaumagiriria thara ngathambia Nissan oko ni kuroko oko ni ndaturaga ngu ndaturaga kuu ni mahuthagira gacoka iritu gaicoka gitwarwo bodi twaranirwo guo getagwo Wairimu wa Thotho kere kaundu Wairimu wa Thotho riu ngoko Inoro Wairimu wa Thotho gutire nyameto ihayo no ndi nora Wairimu wa Thotho ni wahitiirie muno na ni watigire kununga na ndinungaga riu no kono ngoretwo ngiru no kono ngoretwo ngiru ndiranunga mathugumo riu ni kuigirirwo tita hindi yo wanjiraga ma nunga mathugumo wega namenya riu ni ndatigire gwithugumira ndi form 1 na ndi 8 othe kumaiga nguo-ini ngacoka rucini riu no haitu ni haria twathiaga kuhamba tukoma wauma uririri ndahutaga nguo icio cia mathugumo icio gwikirite waruta wikireke itheci twagikara wake ona mundu na thutha ena hana tena mabu ya Afrika tondu uria umire ni mecoraga ithu wauma uriri wathio kahamba hau ukoma mundu atogaga ukoma wega ningi ruya-ini ukongerera na no uguo noguo ndithie kwa Wairimu wa Thotho riu nie ndamenya karanjira ma no riu ri ndiuma na cia gucenjia ni ndiranunga mathugumo no ndendaga ngiriririe nginya ngatiga no riu angikona riu ndire ndiratiga biu ri Wairimu ri ri ona andu makoretwo makinungirira parauga atia no ndiranunga mathugumo ngoretwo nginungirwo uguo ni uru acari makuhuthagira uguo ma pio tondu ndirenda kairitu kao na ni mamenya kairitu kau ngoro-ini biu ri gatiranyenda wari ki-ini uguo wari kindu class K nie ribi ndambiri kuthinia ndi kindu 4 nona ndi kindu 4 ni ndaigua riu mawigwe ni mandindikire igua mawigwe igua kuhikania wi nie mawigwe makwa makoretwo ngai amombite me ma mundu mugima kuma ndi munini mawigwe mandindikaga
Niona twĩ kanitha rĩ. Twĩ kanitha rĩ na ndĩ kĩndũ fae. Fae nĩ ndũ ndĩrona mũhiki mũgima yuthi. Nĩwe niĩ ndĩrakinya yuthi. Ngenda mũyuthi. Hakĩrĩ mũyuthi ndendete wa bishop wa bibu etagwo bibu nĩ mwanake na rĩu baba nĩwe warĩ rĩu overseer wa kanitha bado na nĩwe overseer he kairĩtu karĩ kũu kao kainithagia mageka nĩ mũyuthi no niĩ ndĩba ndakendete Ngai ndaigua mũhiki ũcio ndikamũhikia na ndĩbae na we nĩ mũyuthi ona no kwa form 4 akĩrĩkĩtie form 4 Niĩ mawĩigwe makwa mathondeketwo me ma mũndũ mũgima ndĩ mũnini na nĩ mandindĩkaga piũ kũhikania ndĩ 4 no mama ndĩrona mũirĩtu mũgima biũ mũgima ngamwenda biũ mawĩigwe makandindĩka piũ tiga rĩu ũgetigĩra rĩu ũkĩmwĩra tondũ nĩ ekuona wĩna wana no ũkĩenda wairimũ warĩ kĩ ndarĩ bae nako kwesa kokatiko twathoma nako kirathi kimwe so kare rĩakwa ndĩna nĩ ũkanungĩrĩria mathugumo tondũ no kwao na thugumĩte rĩ nĩ egũcenjia no niĩ nĩ ndĩrenda gũcenjia no ngwĩkĩra kĩ kĩnyatha nĩ kĩmwe twekĩraga wiki ng'ima sati nĩ ĩmwe na sati na hĩndĩ mũndũ agaga kĩnyatha ũgekĩra sati ndaihu ithuĩ twekĩraga nginya sati ndaihu tondũ rĩ kĩnyatha okorwo ithuĩ ũgũrĩirwo kamũrira no ngĩagũrĩirwo kĩrĩa ya thĩinĩ kawai no kinya ngĩonirwo nĩkĩ tondũ mũikaraga ũguo Ngai ona to ithuĩ rĩu gwitũ rĩu yarĩ na chara rĩ nginya cukuru mũndũ enako kabothi nĩ kĩrĩ ũkagucio ũgathiĩ gakĩonekana nginya arimũ no kinya mangĩonire no kĩrĩ achievement kana kamithi hĩndĩ ĩyo bas kahana kamithi hĩndĩ ĩyo nginya mwarimũ agĩkũhũra rĩ makĩmenyerete gũtuona na thutha tondũ mũtarũkĩre ona kĩndũ kĩirũ Dikĩrio na ndagĩka mũgwanja akona wĩire nĩ wamenya rĩo no rĩirũ Dikĩrio na ndagĩka 6 cia kũmatha changamkia Chrissy *236 *2# no ageithio nĩ Sami Gunya wa Sam's Nails harĩa Kiambu Road nĩageithĩke mũno ũgeithĩke mũnene njũĩ nĩ ngũmũcaria ica ikuhĩ ndagĩka nĩ ciaku mũthikĩrĩria nĩ 6 cia kũmatha kĩhanda thaa 5:50 tũragwĩtĩra ciringi 10,000 o ha mĩtambo-inĩ ya Inoro ũrabatara kuoya thimũ yaku hinya *236 *2# *236 *2# turenda hotani erĩ mũhotani 10,000 no tũkũhũrĩra ũmwe nĩwe tũkuona chance ya kwaria nake nĩ ũndũ wa gĩthaa kidogo no ageithio nĩ Maju Tiles ndageithĩka Martina wa Maju Tiles nĩagoka rũciũ mĩtambo-inĩ nĩwe tũgakorwo nake rũciũ tuga nĩ mũthenya wa gũthoma nĩagoka gũtwĩra ayuthi na biacara rĩ biacara ihana atĩa tondũ no akĩgĩa indo mũnini mũndũ ũrĩa wĩna biacara thaa ici ma Ngai it's not easy ona we nĩ njũĩ nĩ wendagia iratũ ndikoretwo rĩu wĩra wakwa ũgũmĩirwo nĩ rĩrĩ nĩ nyendagia iratũ rĩu wĩra wakwa ũgũmĩirwo nĩ rĩrĩ nĩ nyendagia online ndirĩ physical shop rĩu nĩ wĩra wakwa ũgũmĩirwo nĩ thiaga nganĩrĩra iratũ iratũ nĩ 1,500 na tunafanya delivery countrywide ngona yagambio ĩkagũithio live yaku ĩkagũithanio na hĩndĩ ĩyo nĩcio ngũtanyĩte ikũrĩagwo gwaku na nĩ bahati tene itanoka gũkũ nĩ ndarĩraga yagũithagio ũkarĩra ũkageria gũtũma kĩrĩa na ndũraheo kamũndũ nĩ ũgũthiĩ kwa Wingo no thiĩ ndũgĩthiĩ ĩkoroku kũrĩa kwa Wingo mũthikĩrĩria ũrabatara o gũkorwo wĩna thimũ yaku ũgakorwo ũgĩcaria ndereba mwega ndereba wĩna wĩigĩrĩrĩki ũkona ndereba ũngĩgũkua na ũcamba ndereba ũngĩgũtwarĩra tũindo twaku wega ndereba ũngĩgũkuĩra twana we ũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ no ũkorwo wĩ guaranteed atĩ nĩ ũgũkinya safe
ukuoya thimu yaku uthi haria Play Store kana App Store u download Wigo kana tome kiugo Wigo kuri 20425 20425 na wekoro gikuona ucamba Wigo. Let's go now. Uririkane ni uraheo cashback wathi thafari yaku na Wigo. Wigo. Let's go. Kamode na wakarinde ringi ayo rimu pio. Igwa to informire. Ne wanyomereria. Na rubire de class 8. Na heka ile tu ndendaga. Thina ndanungaga mathugumo. Bas. Ni ndariganagirwo ni kuruta box otuko. Mundu ni kuruta arutaga. Mundu araraga na thuti ya Ngai. Ithari kwira nie ndakinyete andu ngona tari kiundu tari murimu. Ogothugumo rere. Ini. So no matua wega. Ni nda matu na mundu ndathugumaga thaa 3 cia utuku. Mundu ni aiguaga nginya thaa 10 cia utuku wakora ndu rathuguma. Ona thaa 11 no ko gukagira thinasara riu mothe no na ithare riri kurikia show riu ndokiraga nginya ngitatagia ta ndageretie nginya ukageria mundu riu araraga riu okorwo riu ukarara utari nguo okorwo rucio ndirenda gukira wararaga uguo nigetha uthugume rucio gokira wikire nona kana nona riu hindi yo nduri rathie kuria na guku ndukinye urathie roi maithinga nduri urathie riu ri mundu ni ohaga koha outlet na bado na wohete ni gathiaga kahura koha gatindika karurigio ha nginya kaburanda akari ndireke ngwire ukoha tondu ndurenda utathiete kwa utathiete rui no wohe nona utathiete rui no wohe no reke ngwire ona wohete wakoraga karurigio hau kaikirio ne pressure yukoha ukoha wega no nginya pressure yo ri ndingituma ogurumuke umeja na mundu ni arotaga wi kioro wathianeria bata munene na munini mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Mundu ni arotaga akarindi nona kioro ukarota pio nona we gwaku toro nyumba wi kuria komaga no riu aciari nio matuhitagiria tondu riri muciari aturi akuhete ngano cia marimu ni twatinda tukirwo ni gukorwo kirimu gikoragwo na ritho rimwe haha riu twakurite na guoya riu kindu ugithie toro nie tani ndiaga karatathi ga sukari ega gwikira na ndamatiga hau rungu rwa riri mami akaria huo gwikira ki eri ni hari kioro karatathi kaida kanene ini mami agiuka ku nyumba ararigwa aci ndagicoka kuinama arigo ina ndirega kuruga mukimo ri haya riu ri maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mururungano munene gutabanio Karatina onjoria magitetia kuragwo kwa umwe hwaĩ-inĩ wa ira. Family ya mwanake wao woragirwo ni afitha borithi mwena wa Kwale gĩcũa-inĩ marenda kĩhoto gĩake kĩonekane. Na aciari thukuru-inĩ wa Kamandũra Limuru gutetia gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa thukuru ũcio kwĩgwatĩrwo. Macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge haha nĩ gũtũmenyithia ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Hana mũndũ retwo Milka Wanjiru Kamau. Milka Wanjiru Kamau. Rĩu mũthikĩrĩria nĩ hĩndĩ tũraneana mbeca kũrĩ we wĩingĩrire kĩondo-inĩ, kũrĩ we ũgeririe, kũrĩ we wakorwo ũgĩcaria mbeca. Rĩu tũkorwo tũkĩheana cia ũmũthĩ kũrĩ andũ erĩ. Wa mbere nĩ Milka Wanjiru Kamau. Rĩu tũkorwo twambe tũmũhũrĩre ũcio ũcio aretwo Charity Jerry Gĩthĩnji. Charity Jerry Gĩthĩnji. Tupigie hapa simu saa hii tu. We nawe utanahotana rũciũ no mũthenya. Ona mũturie haha bado ena mbeca star 236 star 2 hash. Wetagwo gwachangamkia Chris muthikĩrĩria. Tukwĩra kĩrĩko nĩ thirĩ ici ingĩrĩ gũthiĩ. Twarie na Milka. Hello. Milka Wanjiru Kamau. Nĩ kwa kũrĩa tangathia arĩa mega tu Kenya. Mambo. Poa sana. Tuwaje tate ya? Adede. Anje tawakarede wa dede. Muturi yake. Tawakarede wa Deithi. Ti wa Deithi. Wena Kamode. Twe haha. Uhoro waku Milka? Hello. Uhoro waku Milka? Nĩ mwega biũ. Gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ. Wĩ mwena ũrĩkũ mwana witũ? Mũtukanio. Kũu nĩ kũ? Ndongeri, Mũtukanio Banita Ndongeri. Nĩ Nyandarua? Asa. Naikuru? Upande ya Solai Nakuru. Ndĩraiguĩte he mũhotani ũrahetwo mbeca bado nĩ mũcio wana kũu Banita. Hakuhĩ naniĩ. Very good. Celebration ĩrarĩ ya ira Sunday. Wacha mchezo. Rĩu na wewe na ciringi ciaku 10,000. Kai, thank you muno Radmoi. Congratulations to you. Asante sana. Na nĩtwakena nginya kũigua rũgambi rwaku nĩ rwa Inoro. Nĩguo. Thank you mane gũtwenda. God bless you Radmoi. Asante sana. Wow. Mbarikiwe sana. Wow, thank you. Thank you very much. Asante. God bless you. Amen. Ucio athiĩte gũkũngũĩra ũngĩ ndaramenya ũmũthĩ nĩ ekũrĩa kĩndũ ciake. Kenerera kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ. Nawe ũgakiuga gakenererwo. Acio nĩ majirani. Karibu Ndungata. Asante sana Wadethe. Ndio gadia na ũru. Mwena Kamode. Ndageithĩka mũno. Wow. Ndageithĩka wa Karĩndĩ. Ati ndageithĩka. Tamũgeithĩke rĩngĩ. Wĩ mwega Ndungata. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Ndũkĩrĩkĩrĩria ũguo kũrĩkĩrĩria round 1. Hai, asa, nĩ mũthikĩrĩria ũcio. Auga atĩa? Kamwĩtaga Karĩndĩ bau. Adethe. Kamode rĩu. How are you doing? I'm fine and good. Good to see you. I'm fine and good of them. I'm fine and good of them. Yes. Nĩwoka? Yes. Of them rĩu nĩ ĩrauga atĩa? Karĩndĩ of them. Rĩu rĩ, nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Nĩ waratinda ũkĩ-insist haha. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Mũndũ wa kũrĩa Kaheti kũrĩa mũkũrwa-inĩ. Na gũtikĩrĩ na ũru na nĩ kwega na andũ makĩinũkaga. Ĩno heho mũrekĩra gũkũ rĩ. Twerirwo nĩ Nderi twaihũra. Ndatiga kuga ũrĩa twĩrire. Atĩ macini citiendaga ũrugarĩ mũingĩ. Nĩciendaga gũikara ikĩhoragĩrio kaheho hanini tika breakdown. Nĩkĩo nĩ nyuma gĩathĩka. Nĩ wega. Akarĩ nĩ wathĩkire. Ciana ũrathiĩ ũgĩkuraga ũgĩtĩkagĩra gwathĩka. Atarĩ Januari. Ũreta nĩ ũrarĩ higa. Nĩ Januari ndũmweterere wa ĩrĩ. Ũreragwo you are not being told. Rĩu thaa ici. Mũtũria kĩndũ anjũragia na ndiũĩ nĩ kĩ. Thirĩ. Thirĩ. Ũrenda gũtua ndũĩ nĩ kĩ we. Gatarĩ ũrĩhe. Angĩkorwo mũthikĩrĩria handũ hothe handũ arũma nĩoĩ wĩna thirĩ witũ wa 5,000. Ĩni twĩna Kamode wa 5,000 ĩni. Ndaingĩrire ho. Ndaingĩrire ho Kamode twamwĩkĩrire ho rĩu. Tũrĩ andũ aya.
turi andu eri na tuka give back to the society tukienda tondu kindu giaku mundu kuria ni akwe ginya tuthi gwa thirikari gwikirwo thiguku public holiday tariu Jimmy angemenya ni araneirwo 10,000 ni wa Karindi ndabatie kumenya ndaneanaga ndagire kimwira ngi ucio reke ngwire ucio na muoyo ni akona Jimmy atene aria cia wa Karindi andu wa Karindi oe gutunyana gutunyana ni gutunyana polisi na Karindi ni receiver wa Karindi mo Venezuela thimo yake ndere said mo Venezuela welcome thikiriria ntwathie thagio muthikiriria na ria riothe mukienda kuona mundu kionereria kia mu tunyani